Ni tariki mirongo iri mweri ni wa gatandatu mwaka ni wa 2024 no haria hothe ngikorwo kinyitanira na ithui to ucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri ni guka haha tuthikiririe uge waku na oho thikiririe uge wa ikari kuma miene tiganite ya bururi na ota mutugo omuthi kuri muthenya wa kana tafadhali ya uge waku tumurikaga uge wa aikari kuma county itiganite na muthenya wa omuthi turarongoreria direct irahutia a Kenya hado Kenya ya Roma na ne daratigie watho wa kigina wa mwaka wa 2024 kuria ni tukorwo tukirwa ginya kuria maturaini andu marauga atia uhoro wigi watho uyu gikunyitoge ni tafarira-ini itu ni jitokit muthoni Ngatho Kate Muthoni enda kiona hukire smart ota mutugo ni kaundu kega ukiuga mwiroreri umuthi akiri tariki 20 no nginya tukorwo tugithie na kurora na kingi haria twatigeire muthenya ucio nginde twigie watho wa kigina nigetha tukorwo tukirikira thiini makiria tumenye maundu maikarite atia na ndaigwa Kate ndanetikira kuga kuria matura-ini kuri na andu mareita Gen Z na ndirakeiguire ni hari mundu urametire Jay-Z na one makiyumiritie makinegenera o watho uyu wa kigina ku ntuko tugutwara matura-ini matiganite nigetha tukorwo tukirora maundu maikarite atia kwaranirira ithwe atwandikire kugerera 2288 na mitambo yothe ya Inoro TV wakwa kiumbe na ikua wa boci ina wakite ugicemania na TK Gathua na ukiririkane uge waku ikiri na unyitaniri na Safaricom ni ritwa riakwa ni ikua wa boci inde mbere twambiriirie twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie Reu tukimurika mohoro ma muthenya wa umuthi abunge ni mambikite cikaro cia kwaririria mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka uyu abunge ya Kenya Kwanza ni maranyita baru watho uyu makiuga mogaruruku maria matafandirio muthenya wa keri ni makuguna a Kenya edinao abunge amung'ethaniro maugite maundu maria marerigiriirwo no mareheririo no manini tu na maria mahithiririo nimo maigi na nimo makuritoeria a Kenya Mwangi wa Maina nyaratariria Bunge ya kĩbũrũri atinda cikaro-inĩ cia kwarĩrĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kuria abunge ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza monekete kunyita mbaru mendekithia maya na gĩkĩro kĩnene makiuga mawoni ma mũingĩ nĩ marĩkĩtie gũkuruhanio na icunjĩ iria irĩ na gatithio ikeherio. As I stand, Mr. Speaker, I just want to thank the Committee on Finance for work well done, doing a thorough job and listening to what we have communicated to them and acting of them. I support, Mr. Speaker. Abunge a mũng'ethanĩro moigĩte riboti ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũtemanio nĩ ĩrĩa ĩrĩ na mogarũrũku marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira ĩndĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio no ĩrĩa ĩrĩ na mendekithia marĩa mararakĩte mũingĩ. And I hear Mr. Speaker talk of that the tax proposals of 2023, it's like they have been reduced. Mr. Speaker, the bill that we hold in our hands, the bill that we read has not been amended. And the bill can only be amended here. The proposals that you did yesterday at the State House can only happen here on this floor. Those were just a press conference. So refer to the bill as it is and refer to the report. Abunge a mũng'ethanĩro moigĩte kĩrĩa kĩreheririo no kĩndũ kĩnini tu. Ĩndĩ mendekithia marĩa maroneka kai matarĩ na ũritũ nĩmo marũrũ makĩria. Ta rĩendekithia rĩa kuongerera maguta na ciringi 7 rĩrĩa rĩteheretio. What has happened is that we have concentrated on those ones that were very clear. But the real intention was to do what this committee has proposed. That suddenly, after we think that things are okay, they increase RMD, road maintenance levy, road development levy, and the import duty. That is what the intention was. The committee recommends an increase of the levy pursuant to Section 3 of the Road Maintenance Levy Fund Act from 18 shillings to 25 shillings per litre on all petroleum products. Abunge a thirikari magitongorio ni mutongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa na mwĩkĩrĩrĩgĩto wa kamĩtĩ ya bajeti marauga woni wa a Kenya nĩ ũthingatĩtwo na mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtio marĩrĩhagio tu o indo iria irauma nja ya bũrũri.
Honorable Speaker, when the eco levy was introduced on sanitary pads and diapers, Kenyans spoke to the Finance Committee and said they would become expensive. The committee emphasizes that this levy should exclusively apply to imported finished products, therefore safeguarding local manufacturers. Abunge a mũng'ethanĩro morĩtie thirikari ĩtige kũrehe mendekithia ma kũrarakia mũingĩ na kũritũhia mũtũrĩre wao wa o mũthenya. Hata paka ukimpiga paka ukamfungia ndani ya nyumba, paka atakung'ata. Imefika wakati sasa wa Kenya wanaanza kutufuata sisi na messages zinatumiwa mpaka rais. Mheshimiwa Spika, hii Kenya watu wameamka. Mheshimiwa Spika, how do you even imagine bringing something like taxing bread, even if it is as a joke? That is a joke carried too far. That is a joke carried too far. You can crack those jokes elsewhere. You can find a situation where the young people have burnt the country based on your joke. Try those jokes elsewhere. On matters sanitary towels. Hĩndĩ o ĩyo ti abunge othe ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maranyita watho ũyũ mbaru. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba agĩtongoria harĩ kũregana na mendekithia marĩa maroneka kũhinyĩrĩria mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Yes. Thengio Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ahũranĩri ihoto ciao mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria kuma ciama itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa gũikia ngono arũrũngani arĩa mararegana na watho ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Maugĩte matirĩ na mwĩhoko na mbunge ya bũrũri, gũkũ makĩũria mbunge gũteanĩria watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩ wothe. Ndeto ĩrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya aruti wĩra wa mũingĩ Francis Atwoli areganĩte nayo. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragomeire mũciĩ wa Nairobi gũtetia mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Atongoria kuma ciama cia gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ matongoretie nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, oro ũndũ ũmwe na ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ nĩ meyumĩrĩtie nĩguo kũmenereria ndeto ĩno. Haki yao kikatiba kipengele cha 37 kufanya maandamano bila kufanya kuhujumu yoyote yule. Haifai polisi kutumiwa kufanya vile wamefanya jana. Yale yalikuwa maandamano ya amani na hakukuwa na haja kabisa ya polisi kuhusika kuumiza watu vile wamefanya. Ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ rungu rwa iburi rĩa Concerned Citizen Movement CCM maugĩte makĩria ma andũ 300 nĩ maraikirio ngono mũgarũ na watho kuona marĩ na rũtha gĩgatiba rwa kũrũrũngana. Wao watu sio wahalifu, wao ni peaceful protesters. They are concerned citizens. They are not criminals. Turoria thirikari andũ acio marekererio matarĩ na kĩndũ marekererwo, matarĩ na cira marekererwo tondũ nĩ wĩyathi wao wa kwĩyatha ũrĩa wĩ katiba-inĩ marahũthagĩra. Mahinyĩrĩrie wona watho ũyũ wahĩtũkio no megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana kuona a Kenya matirĩ na mwĩhoko na mbunge ĩrĩa ĩrĩ ho. Nchi akisema hataki kitu, vile viongozi wengine hapa lazima rais mwenyewe amsikize. Lazima warudishe hiyo bill kwanza iangaliwe tena. Msitoke kwa bunge mpaka muangushe hiyo finance bill 2024. Nikitoa 2 na niwacha 5 nimekusaidia. Sasa watoe kila kitu, hatutaki kuumwa na chochote. Ushuru inatuma itolewe in total. Mwena wake mũtongoria wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra Kotu Francis Atwoli akiuga ndaranyita mbaru arĩa marahũra watho ũyũ wa kĩgĩna, akiuga nĩ watho ũtangĩteanĩrio. The government also from the beginning, this is not a new thing. The president said he will not borrow. Tutajenga hii serikali na nyinyi watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda. He did not hide. He said you will be part of this system, which happens elsewhere in the developed world. Nĩ ateti kuma ciama itiganĩte oro ũndũ ũmwe na ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ arĩa merũmĩte kĩgĩna kuga watho wa kĩgĩna ndũkũhĩtũka na wona wahĩtũka matiĩrũgamia mĩrũrũngano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Ikua wa Boci.
Thengio muno ikua ni gutuhariria report yo na mwiroreri kumania na haha ruto kwambiriria ndereti to kuria guku studio ni turi nage ni kuria twina Godfrey Musheke uria ni MCA wa Kirimoni na nowe mutongoria wa rege kuria bunge-ini ya county ya Kiambu na oho ni turi na Kimone uria ni director kana murugamiriri wa public participation kuria county ni ya Nyandarua na ni otukorwo tukiaraniria na utote guthathaura ciegi ndereti no ya watho wa kigina na oho ni turi na andikitwo mohoro aria mehandite cemba miene itiganite ya bururi ni tukorwo tugithie kurio tuigue uge wa aikari ende ihinda-ini riri ndenda tutegere kuria bunge-ini ya bururi kuria Waweru wa Nyambura ehurite cemba ni gwakorwo agitutariria uria maundu marathie na mbere na kana abunge ni mambiririe gwikinya ku niguo gukorwo na ndereti ino guthie na mbere kumiaririria mbere ya maheanite mawoni ma maundu maria marenda macenjio miaraho ya muthenya wa umuthi. Waweru angikorwo nuranyita na njira yegwete tutariria uria maundu mahuana mwena ucio. Thengio muno Kate Muthoni ndirakwamukira na njira igwete na toguo watariria abunge ni marikitie gukinya bunge-ini ya bururi na cikaro cia kwaririria mendekithia mawatho ma kigina no cirathie na mbere na kahinda-ini gaka ni report iyo riu irariririo na merahuko yo muthi ni ukorwo giikirio kura nigetha na abunge ni mahetwo nginyagia merahuko yo muthi ukorwo magitemania mendekithia maria mangienda mekwo report-ini ino nigetha kiumia twerekeire makambiriria kumicukira miti gicibao gwa gicibao ndagika nini muno Kate Muthoni twina abunge karundo haha reke twambe tunyitane na mubunge wa Mukurweini John Kagucia na njira nguhi muhesh ni kiundu kiriku kiyumiritie na njira nene mutaratara-ini uyu mugima wa mendekithia maya mawatho wa kigina. Thengi muno reke nyambe njuge kuma o mweri 28 mweri wa gatano ni ndari na show thiini wa Citizen kiroko na Sam Gituku na ni twaririe maundu maya ma finance bill na ni da outline ire wega pio maundu maria mothe itegukorwo nge support thiini wa finance bill wino na undu mwingi amba kuga wiyumiritie munene na mwiroreri nitakorwo na gathina kanini tuka mitambo tukinyitanira na Waweru kuria bunge-ini ya bururi no nitukorwo tugicoka na ku ihinda-ini ritari kuraya niguo tukorwo tugithikiriria uge wa abunge acio meku na ndirero nigwacokereria mitambo ni athondekwo na ihenya uria kwahotekeka niguo tukorwo tukurehere uge wa abunge magithie kuria bunge-ini. Waweru mwaroni waku kumenya kana gukorwo makirumirira maundu maria marathie na mbere no ndura turona tha icio githie na mbere wandu gukorwo mari aware ya maundu maria marathie na mbere thiini wa bunge na nginyagia guthikiriria cikaro cia bunge ona gutwariria ithuto ria bunge ndireciria ucio ni undu mwega uria weyumirite thiini wa finance bill wino mweri 28 mweri wa gatano na mundu ngithio Google ni akuhota kuona show yo twekire ni ndaugire maundu maria itara support thiini wa bill wino na ngiuga uhoro wa tax ya mugate uhoro wa tax ya maguta uhoro wa tax ya ngari uhoro wa tax ya maundu ma eco levy maundu macio mothe ni da outline ire ningi ona thutha ucio ciumia igiri thiru no ndacokire ngituma ndumiriri thiini wa nyumba ciothe cia mohoro na ona wiki ino irathirire no ndiratumire ndumiriri ngi thiini wa nyumba cia mohoro ngiuga maundu maria itara support tondu ni ria ndarorire finance bill no kumuharia mbere-ini ni ndonire kwi maundu mataingiranaga wega na mundu wa kawaida na ngima highlight na ngiuga maundu ga support. Undu ramwe gorokire ni ati muthenya wa Monday rira turacemanirie ni turaririe na committee na turaria nginyagia ta ajumbe othe a Kenya Kwanza na maundu maingi maria ndaugite horo wa nginyagia maundu maya ma gucaji transfer ya mbeca ikuongerera mama transfer ya mbeca cia thimu macio mothe ni twagwita tutigo support na rira turaikarire thi ni turetekanirie ithuothe ati maundu macio tutigweka atia tutigo support na maundu macio mothe mareherio thiini wa bill wino ru ni ngoretwo ngiaria na andu aingi muno ni ngoretwo ngiaririo ni andu a Mukurweini ta ru ni ndaria na muiritu mwetagwo Wanjiru kuma Kiharo Gikondi wa Nyakahua na arutaga wira wa cyber hau Kiharo ni ndaria na mundu wetagwo Mwangi kuma Thangathi nake akoragwo guku Nairobi na othe ni message mekunyandikire ni ndaria na andu angi ona mwanake wetagwo Hilary kuma Kanunga na ndindeikara ngiaragia na andu na tukaraniria ngamoria majire exactly harako hena thina tondu bill ino kira andu mekubatara mamenye ni ati oguo wa mera ina icibao makiria igana rimwe ria 95 na tuguthie gicibao kimwe gwa kimwe na kungikorwo hari gicibao mundu wa Mukurweini arona no kimuhatiriria kana mukenya wothe ni agire ni kunjariria njire regana na kina ndikanora nyita na ni wega makiria tondu kuri andu mananyandikira vipenge iria mekwenda turegane nacio no kuri andu matarauga uguo kuri andu marauga reject
iyo ndiradeithia muno ta mujumbe no nyende kumenya we niki utarenda thiini wa bill ino nigetha na ni ndikirore ndikanona nyita na no gwire raia ina maundu maingi mega ni maratwira maundu mangi ona yokona ndirarorete undu ucio na njira hana uguo. So I want to tell my people andu amukuru-ini, don't shy off, talk to me. No kuri angi nao maragithie maundu mairumi hana haria. I don't really want to address that. Ndikwenda gutinda ngiingira hau makiria. Ngwenda kwaria kuri andu aria mararia na njira ya gitio na magaikia maundu maria marenda matikaingire thiini wa bill ino na maria matekwenda maingire thiini wa finance bill. Ndenda kuma encourage na nindirathikiriria mundu ageciria ati ndirathikiriria mundu andu ona ni moya aria maingi mandomeire messages na mundu akandomera message na ngona ni ra make sense na ngona ni mundu wina undu aranjira nindiramahurira na makandariria tondu jaguritwo ni muingi kumathikiriria na jaguritwo ni muingi nigetha jigue uge wao na nigetha jikora mare uria marenda na ngikoguo ri ngikora marenda ri na nie pia ndina jukumu ya utongoria wa kumenya. For example, ndina farafara ya kuma Icamara guthie nginyagia kuria Rutune nginyagia Gakonya. Ndina farafara ya kuma kundu gwitagwo Maseno guthie Bugwa guthie kundu gwitagwo kuria Kareti. Ndina farafara ya kuma kundu gwitagwo Rutune guthie Nguyo-ini kwambata uguo nginyagia Orowaji. Ndina farafara ya kuma Kabuta Thara guthie nginyagia Orokura Gikondi Rugongo nginyagia Gakindu. Nindiramenya ndina farafara icio ciothe na ciothe ni cietereire gusainwo tondu already ni njethete mbeca ciacio ta mujumbe wa mukuru-ini icio ciothe ni cietereire gusainwo nigetha ciakwo. O tukiaragia hau ndina barabara ya kuma Kaheti o haria Kanunga guthie nginyagia Kaheti guikuru koguo nginyagia Ogatiki. Ndina ngi ya kuma mukuru-ini taoni guthie nginyagia Kaheti nacio ni ndirethera mbeca thiini wa budget ino irahituka. Riu ri ta mujumbe wa mukuru-ini ri maundu macio na muno nginya njige ki mutwe nigetha decision iria ngomekire ngoro ni ndirathikiriria raia uria maranjira na ngono no ndiramenya no maranjira 2027 no nginya ngakorwo ndutite wira uriku no uguo no ninge mawira maingi ona tutiraruta ni tondu wa 2027 turaruta tondu ni tucaguritwo miaka eno 5 no caguritwo kuruta wira no no gwika atia ni kuruta wira ucio. Koguo ni ndirambiriria project for example turamita thitima kihinyio ya gwikirira mundu othe wa thitima wa mukuru-ini na maundu maya no nginyagia ngoragwo namo at the back of my mind ati ni ndira meke atia mekike na njira yagireire. Thank you muno Muhesh. Asante sana ndero njokia studio no ni ngatho muno nigutikira kwaraniria na ithuĩ no na njira nguhi kuma haha what happens. Okay, kumanagia hari wona twithiini wa second reading wona twarikia horo wa second reading ni tugucoka tuvote nigetha tuthie committee of the whole. Committee of the whole ne kuga ati riu bill ikoigirirwo haria na meciria igothe nigetha riu andu makorwo mari a bit relax na twambiririe kurora gicibao kimwe gwa kimwe nigetha tuhote kurora one part by one na tugucithi ciothe 195 na twacirora turikagia kura giki kimwe gwa kimwe. Koguo no nyende kwira andu bill ino ndiracagurwo ati ri othe hamwe iguikirio gicibao gwa giciba. Koguo ko hari kaundu rona gataĩ gugakihituka ni wega ukiandika reject ukauga reject kina na kina nigetha tumenye niki tugwika atia tondu o mwaka ni twikwo na finance bill na gutire mwaka ukaga finance bill na kumanagia na hau ona twarikia maundu maya mothe andu mamenyage budget ni rathomirwo last week na he kindu kingi gitagwo appropriation bill. Appropriation bill ni kuga mbeca iria ciothe irekeretwo thiini wa budget i appropriate nigetha riu twarwo kuria irathi kurutira wira na wegekwo twarikia riu uhoro uyu next week. Good. Ndagike Muhesh hanyukitio ndirero njokia studio no kiugo we no kiugo kimwe tu ta mubunge wa Limuru ukirira ati aikari a Limuru. Ningenda kwira aikari a Limuru ati ni kwi maundu twaheanire gwi Kenya Kwanza kuria jumuiya their campaign na tukiuga maundu maria muno tungienda ni tucarie njira uria industries citu na muno industries cia andu aria anyinyi taria mathondekaga iratu cia military nginya safety boots na ona iganda ta Bata na iganda iria ciothe ciukite thiini wa Limuru ati kugie na njira ya ku protect iganda ici na finance bill ino ni nyitete uhoro ucio baru muno na kuoguo nie ta mujumbe wa Limuru ni njoi ati iganda icio nicio cingionera andu aitu kwanza aya anyinyi mawira na turirikane ati gutiri mundu ratucaria mawira na kuja ithuĩ twĩ Limuru no mwaka tucarie ciana citu mawira thiini wa Limuru. Asante. So ni John Kirago mubunge wa Limuru ni undu wa mathandi gugutariria uria kuhana nja wa bunge ni gugutariria wona twacemania ihinda-ini riu ringi. Kate simchukue
Kio muno wa weru ni gukorwo maitho maitũ kũu bunge-inĩ ya bũrũri na nĩ tũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we gĩthaa kĩu kĩngĩ na oho mwĩroreri nĩ tũrĩ na Mercy Wandia wa Mũrĩithi o hamwe na Gĩtonga arĩa mehandĩte mĩena itiganĩte koguo nao nĩ tũkorwo tũkĩrora harĩa marũgamĩte ũrĩa maũndũ mahuana na oho torĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte ta kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ na mũrũrũngano ũratabanio nĩ aikari wa kũmenereria watho ũyũ wa kĩgĩna kũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩũria thirikari ndĩkeherie icibaũ imwe nĩteanĩrie watho ũyũ ũrĩ o wothe nĩguo tondũ maũndũ marĩa mendekithĩtio hau nĩ magũka kũhinyĩrĩria a Kenya ona makĩria nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga kũu matũũra-inĩ no ihinda-inĩ rĩ mwĩroreri nĩ twambe twaranĩrie na ageni aitũ arĩa mekinyĩtie gũkũ studio na mwena ũyũ wa studio ngĩrĩ na MCA wa Kĩrĩmori nĩwe Godfrey Muceke twakũnyita ũgeni gũkũ studio-inĩ ya Inoro. Madam Kate na wabere nĩ njũĩ nĩ rũrĩmĩ rũraritũha tondũ nĩ tondũ tiana rĩa Gĩkũyũ-inĩ rĩa Kalimoni no gũtitagwo Kilimoni gwĩtagwo Kalimoni ward na itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Juja na njokie ngatho tondũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa show ya mũthenya wa mũthĩ. Tugacokia ngatho rĩu aikari a kũu umĩte marauga atĩ ũhoro wa ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna. Aikari a Kalimoni o ta aikari arĩa angĩ a Kenya tondũ wa gũkorwo mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno na gukorwo tumite handu hararĩ o haritũ bado mbere yo wa mbere tumenye thirikari no ikĩingira twambite kuma hindi kwari na ng'aragu nene muno kwari na drought tugicoka tukiguthwo ni covid tugicoka tukĩingĩrĩra maũndũ ma flood ĩrĩa rathirire juzi andũ a Kalimoni marauga korona maheo mweke wa kwamba gũikaikario kana kũmenyererwo na mũtũrĩre ũhũthahũthio nĩ thirikari ĩrĩa igĩte-inĩ kĩndiko kĩngĩ makĩria na koguo kwĩna maũndũ maingĩ marĩa me thĩinĩ wa finance bill ĩno ĩrarĩrĩrio thĩinĩ wa bunge nene marĩa matũmĩte mũtũrĩre marĩa marongoreirie mũtũrĩre kũritũhia makĩria ũrĩa ũritũhĩte na kwaria ũhoro wa manĩnjũ na ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ tũrahoya tũtikaritũhĩrio mũtũrĩre makĩria ũguo. Yes. Na rĩu tũkĩaragia ũhoro wa ndereti ya watho ya kĩgĩna tũtingĩakwarĩria ũhoro wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ na kĩhinda kĩrĩa thirikari ĩganĩra thi kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ marĩa marenda mahingĩrio hihi aikari acio nĩ mareyũria maũndũ ma twakĩheanire tũrenda mahingĩrio makuma kũ angĩkorwo ti kumana na ũngania wa magoti. Niĩ ta mũteti na ta mũtongoria wa bunge kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu County na nyambe ngwĩre ndacererwo hanini tu tondũ nĩ tũgũcainaga mawatho matatũ ũmwe wa mwarĩ wa PWD ũrĩa ũngĩ housing na makĩria ũrĩa ũngĩ tũracukiri mũthenya wa ira nĩ watho wĩgiĩ budget ya mwaka ũtũrorete wa 2024-2025 na harĩ process ya gũthondeka mawatho gwĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagĩrĩirwo nĩ kũrũgĩrĩrwo kĩaheirwo kĩpaumbere thĩinĩ wa watho wa katiba itũ ya 2010 na nĩkĩo gĩtagwo public participation but mahinda-inĩ marĩa maingĩ nĩ atĩ uge wa mũndũ ũcio wathi kũũrio ciũria ũhanaga tarĩ o PR exercise kana tarĩ o kaũndũ ka mũtugo o gũcomply na watho no ũgakora atĩ maũndũ marĩa morio mũingĩ watho ũgĩthondekwo matiheagwo kĩpaumbere o proposal ĩrĩa maratwarĩirwo ĩcokaga tuthereta ĩkahĩtũka ĩhana oro ũguo no ũguo tiguo kwagĩrĩire nĩ gũkorwo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthikĩrĩria Wanjikũ na tũka make sure atĩ maũndũ marĩa Wanjikũ atwĩra marĩa aendekithia maũndũ mau nĩ twamekĩra mĩtwe-inĩ witũ na nĩ twamathuthuria wega tuona nĩ makũmateithia tondũ kwĩragwo gũtirĩ kĩmenyo mũtũire na ta ithuĩ andũ arĩa mathurĩtwo tũtiathurwo tondũ wa gũkorwo nĩ ithuothe ogĩ makĩria no mweke twaheirwo kũrũgamagĩrĩra arĩa angĩ mekũrĩa nja koguo nĩ wega kũmathikagĩrĩria tondũ mena ũndũ mangĩtwĩra na tũhote kũwĩka na ũtuĩke wa kũhũthia mĩtũrĩre ya andũ aitũ na koguo maũndũ marĩa mothe tũrarogotire views hĩndĩ ya bunge rathire kũrogota views ciĩgiĩ finance bill nĩ magĩrĩirwo mothe nĩ gwĩkwo ũthuthuria wa kũigana na kuigĩrĩrwo ratiri-inĩ na moneka mena wĩigĩrĩrĩku wa kũigana tũkamahĩtũkia na nyambe njokerie president ngatho tondũ maũndũ maigana ona marĩa mararirio nĩ mũingĩ mararagio tukũ na mũthenya andũ makandĩka nginya messages nĩ ndĩronire mamekĩra kĩpaumbere ũmwe wamo arĩ ũrĩa wa gũtax ũhoro wa ngari ũrĩa ũngĩ wa eco tax na maũhoro wa gũtax mĩgate but thĩinĩ wa finance bill ĩno reke tũmĩthuthurie wega makĩria tũtigakorwo na raci ya kũhĩtũkia gũtirĩ kũndũ bũrũri ũrathiĩ reke tũthuthurie wega na tũhũthie mũtũrĩre wa andũ aitũ na tũkĩhũthagia mũtũrĩre wa andũ aitũ rĩ njĩra ĩmwe njega ya kũhũthia mũtũrĩre witũ nĩ gũtũthondekera kũrĩa ithuĩ tũngĩhota kuona indo wa mbere ndaigua mũmbunge wari ũhoro wa iganda iganda icio reke itiga gũkorwo ciĩ tũnua-inĩ citũ itũ peke yake reke tũkorwo maũndũ practical
maria tungĩrũgamia tuge twakĩte kĩganda kĩna na kĩna na kĩna kana tũteithĩrĩrie investors aitu na njĩra ya kũmahũthĩria njĩra ya kwanjĩrĩria biacara gũkũ gwitũ no ndũngĩnjĩra tũrĩ aragia tarĩ ũhoro wa thiorĩ na tũcoke tũgakorwo atĩ nĩ tũgeciria nĩ tũgakorwo na mũtũrĩre mũhũthũ wa andũ aitũ okorwo tũrenda kũhũthia mũtũrĩre wa andũ aitũ nĩ tũthondeke iganda icio tũtige gũcigwetaga andũ aitũ mone mawĩra andũ aitũ mone kũndũ gwa kwendia indo ciao tondu raw materials cikurutwo o gũkũ mĩgũnda-inĩ itũ mau nĩmo maũndũ bana practical na nyambe njĩre president witũ ndagetĩkĩre gũthikagĩrĩrio andũ arĩa maramwĩra maũndũ ma maheni reke mamwĩrage maũndũ mama ona makorwo me maritũ tondu mũrata wakwa nĩ ũrĩa ũngĩnjĩra mũbuto wakwa nĩ ũikũrũkĩte nyororo no ti mũndũ ũrĩa ũgũthekia akĩendaga athiĩ na kũu mbere ngonagwo mũbuto wakwa mũikũrũku nyororo ko president no mũhaka rĩu thaa ici editach na andũ arĩa mamwĩraga o ũrĩa arenda kũigua tondu mũndũ endaga kũigua maũndũ marĩa kĩrĩa gĩtongoretie president witũ nĩ kwenda bũrũri witũ ũkinyĩre mabũrũri marĩa mangĩ no tũtingĩhota kũmakinyĩra tondũ nao nĩ mathiĩte thabarĩ ndaihu mangĩgakinya harĩa makinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũtigakorwo na ihinya rĩa kwenda kũhana ta America they have been there makoretwo mekuo mĩaka igana rĩmwe ithuĩ tũkoretwo makĩria mĩaka igana rĩmwe ithuĩ tũkoretwo na bũrũri ũyũ witũ mĩaka 63 mĩaka 60 koguo kwĩ maũndũ marĩa tũngĩhanyũka mũno handũ ha gũthondeka tũthũkie makĩria koguo nĩguo nĩ tũngiuga hakwa ta mũndũ ũrũgamĩrĩire andũ a Karimoni na ta mũkenya ũrahinyĩrĩria mũtũrĩre ta arĩa angĩ na weta mũtongoria Wanjikũ kana mũkenya harĩa no akorwo akĩrigwo ĩnĩ kĩ ningĩ gĩtũmaga atongoria nĩithuĩ twamathurire na tũkĩmaiga hau matwarĩrĩrie no ĩndĩ twakinya kũrĩa mbunge-inĩ tũrona amwe ao maraina rwĩmbo rwa thirikari handũ ha rwĩmbo rũrĩa a Kenya kana andũ arĩa magũthurire marenda nĩkĩ kĩrehaga thĩna ũcio thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ kũrĩ andũ meciragia no mũhaka uge ũrĩa thirikari yagwa tondũ wathurirwo na kĩama gĩa thirikari wa mbere niĩ njokerie kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩaheire tigiti wa kũnginyia gĩtĩ-inĩ no ta mũndũ ũrĩa ũngĩenda kĩama kĩu gĩkorwo na mweke ũngĩ wa ihinda rĩngĩ niĩ no mũhaka ingĩthiĩ ngĩmeraga ũhoro wa ma kũrĩa ndĩrona nĩ tũkũhĩngĩrĩcanĩra na Wanjikũ ngamera haha twathiĩra njĩra ĩno no tũkũra handũ ha ndĩmerage ũrĩa marenda kũigua na mwaka wa 2027 tũkahũrwo na mahiga ithuothe mũgakorwo atĩ ũrageria kũrũgama ũguo na kĩama gĩtagwo UDA ũkahũrwo na mahiga tũrĩa tuonire hĩndĩ wengĩ ũngĩagwetire wĩna Jubilee kũrĩa nyumĩte andũ makwĩroragĩra ta mbĩrĩra koguo rĩu no mũhaka andũ na watũmwo mbunge tiga gũitiga hakiri ciaku mũciĩ kuaga hakiri ciaku tondu we wĩ mũndũ wathurĩtwo nĩ andũ mena kĩrĩgĩrĩro kĩnene korwo yarĩ atĩ tũthuragwo tondu wa gũthiĩ na tondu wa kĩama tũngĩoirio mũndũ ũngĩorwo na kũu no weta mũndũ wĩna hakiri ciaku ti mamu menyera gwĩtũmagĩra hakiri ciaku no ti ũhoro wa kũinaga tarĩ o rwĩmbo tondũ rwanjĩrĩrio nĩ kĩama gĩaku ta niĩ kũrĩa niĩ ndĩ mũrũgamĩrĩri wa mbunge wa Kiambu kana mũrũgamĩrĩri wa kĩama thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu nĩ maũndũ maingĩ niĩ ndanera gavana witũ ĩno njĩra tũtigũthiĩ nake tondũ nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria akanjĩra ĩĩ nĩ ndetĩkĩra tondũ na ndona ndĩrecirĩtie tũngĩgera ĩno nĩ tũgũkinya no ndĩndona tũngĩgera njĩra ĩno yaku nĩ tũgũkinya na ihenya na tũkorwo twĩna ihinda rĩega na nĩkĩo ũrona ithuĩ thĩinĩ wa mbunge yake thĩinĩ wa thirikari ya Kiambu tondũ tũkĩrĩ na finance bill ĩrĩa twakorire hĩndĩ ya thirikari wengĩ tondũ gũtirĩ maũndũ twagarũrire na nĩ tũhotete kuongerera ũrogoti wa mbeca na kuo nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ arĩa megũtwa mbunge to mwaka tũcenjie watho getha tũhote kũrogota mbeca wa mbere ithuĩ menye nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ ũhoro wa kuongerera kũrogota kĩgĩna tũkĩingĩra thirikari ĩrĩa yarĩ ho yarogotete 2.2 billion mwaka ũcio twatonyire mwaka ũyũ thirikari ĩno wa Matangi araingĩrire tũrarogota 3.6 billion mwaka ũyũ tũrĩ thaa ici so far na tũtigĩkinyĩte mweri 30 tũhotete kũrogota 4.5 billion koguo tũhotete kũhũra maita ndamũ kĩrĩa gĩakoragwo gĩgĩkwo then no gũtirĩ finance bill twagarũrire kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũhinge marima ma kũrĩa mbeca ciũragĩra na ũguo nĩguo twekire na thirikari na gavana Matangi mwĩkĩte atĩa ta Kiambu wa mbere thirikari ya Kiambu kĩrĩa tũrĩa tũkire tũgĩka nĩ kũrehe mũtambo mwerũ ũrĩa ũgũgiria arĩa mathiaga kũrogota mbeca cia kanjũ cingĩrage mĩhuko yao wa kerĩ tũgĩcoka tũkĩandĩka andũ rĩu angĩ erũ arĩa magũtũcũthĩrĩria kũrĩa mbeca cioraga wa gatatũ kĩrĩa tũrekire finally tũrathondekire kĩndũ gĩtagwo Kiambu Revenue Authority ta Kenya Revenue Authority nigetha gĩkundi kĩu kana institution ĩyo twathondeka ĩkorwo nĩyo rĩu ĩratongoria ũrogoti wa mbeca wa mbere ũmenye tondu wa gukorwo periodically kana kumo kĩambĩrĩria andũ a thirikari kaingĩ nĩ maingĩrwo nĩ mentality ya kũiyaga kĩrĩa gĩtarĩ kĩao
Are maratũrĩte kũu maratũrĩte moya atĩ thirikari nĩ yakũheo kuota thirikuota ikaingĩra mĩhuko yao. Na koguo kiu ndikio turera thirikari ino ya mbeke reke mabe mahinge marima kuria mbeca cirorira ni matige guturituhiria muturire makiria uri uri tuhite ni mabe mahinge marima na ni njui twina uhoti wa kurogota mbeca iria maratanya tutahinyiririe Wanjiku makiria tondu ndakwira Kiambu tutinahinyiriria wa Kiambu mundu gwitwo Wanjiku makiria no ni turahotire kuongerera urogoti wa igoti witu maita meri kuma 2.2 billion ginya 4.5 billion so far na tutikuongerera oro tutiracenjia ginya finance bill mwaka uyu na nituramika next week no kiria tugwika tuguthi na mbere na kuhinga marima na ni njui tukiuga tuhinge mwaka uyu turorete ni tugakorwo tukiaria uhoro wa mathabu mangi ngurani makuma billion 7 guthi na iguru na riu hau ha guthinga marima ni huonete ngurani nene ukiringithania na hau kabere ni undu county ingihota kuhimbiria kana iyo ni undu county ethondekagire ikaiga ithui ni ithui tugwika u county ingi no ihote kuhimbiria kiundu ta kiu. In fact irabatara o uria uratongoria haria mbere akorwo sterling ni amiroria mwena ro wagirire ngari nditongoragio ni ara metheini itongoragio ni rawe haria mbere ko turabatara o magavana maria mangi mothe moke maboru leave kuma kwi gavana wa Matangi o hugo peke yake o makinywa ikombe gia cai mamurie ni atia wekire nigetha hote kuongerera tondu county zirenge turona ni guikurukia cira ikurukia urogoti wa mbeca hindi kwina county ta Kiambu yambatetie maita meri koguo na thirikari nene no tuhote no tutingihota kungikorwo aria makuhiriirie president witu ni marari mundu kumwira horo wama ndi ndakwira ndi majority leader wa Kiambu county ni njikaraga thi na president na mundu gwitwo governor tukaraniria na ngamwira horo wama koguo no kwahota hihi mundu uyu wi ha kuhiriirie president uyu wi kuria bunge no utaramwira horo wama witagwo Kimani wa Icung'wa ko hau hahota gukorwo ni ho communication hena gathina hau ni ndiona tari ku kwa thina wanjiti tondu ungikorwo na andu aria muratwarana matagukwira horo wama my sister na yo ngiura githaka muno ni ukura na mwiroreri goko studio dire wiki tu ni turi hamwe na Ikwa Wamboshi urio nake ena mugeni na ihinda rego korwo ngiutara mwena ucio wa studio niguo tuikorwo tukigwa uge wa mwena ucio naguo ukihuana atia Ikwa mwaroni waku no mwiroreri atore agukoretwo ndakwira ni turi na andiki aitwa mohoro mehandite mene tiganite gia bururi na makiria mataoni manene kuria mirurungano irathi na mbere kuhanika ni tonete county ni ya Kisumu andu ni mayumiritie barabara-ini ngurani kuria county ni ya Nakuru ona ku andu ni meyumiritie o hamwe na county ni ya Nairobi andu mararurungana makiuria atongoria ao mateanirie watho uyu wa kigina wa mwaka wa 2024 niguo ukorwo ugithondekwo weru andu tio mawoni mao ma maundu maria magienda mongerwo magoti na ihinda riri ni turore mwena uria ungi tunyitane na Ikwa. Ngatho cia mwanya Kate no akorwo gitutereba na njira njega mukire na muheshimiwa hau na itwa kiigwa Kiambu maundu ni macenjetie ane makitwira ti finance bill marathondekire nigetha makorwo magikinyirira 4 billion kuma billion 2 no ni marima makoretwo magithingo ngwirire no ukorwo gitwandikira kugerera 2 nigetha tukorwo tukirora awoni waku ngakiona mundu uretwo Masi wa Ngari awaje ngarakiuga aratwamukira kuma kuria engineer Nyandarua na ni wega ndakiambire nawe to twina muheshimiwa wanyu na ndiria turariria maundu maya atongoria ingi nginya ucio wakorwo kiaria na Kate mwena urio ungi wa studio ni akorwo akiaria uhoro wa kindu gigugitwo finance bill uria hihi andu ni maumirire kuheana mawoni Mheshimiwa Kimone uri murugamiriri kuria county-ini ya Nyandarua ya aria matafaragirira mihango ya gutigirira finance bill ni atemanio na muingine wakorwo ukimiheana thengia wa atongoria aria makoretwo makiuga ni atemanirio we uria umwe wa aria matongoragia gwathire atia ni mwahotire gukinyeria muingi watho uyu wa kigina na makiria thiini wa finance bill kana watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Thengio Ikwa Wamboshi nie ne ndacokia ngatho nigukorwo ndiceceni-ini no itu na nyambirire na kuga ndakena nie njitagwo Kimone no guoga niguo na nie murugamiriri wa mawoni ma muingi kuria kaunti itu ya Nyandarua na ngima kuo to ni ndi mundu wa gicagi ngima gicagi ne njirirwo ni andu wa gicagi ngugeithie na ngeithie Kate ndimwere gicagi no kuhoa na gucokia ngatho tutirenda inegene ringi gavana Kiarie Badilisha ajerie ndoka ngugeithie ndageithika gwitu Nyandarua ni ta murugamiriri wa woi wa mawoni ma muingi
nĩ wa county ya Nyandarua koguo ithuĩ tũgĩka finance bill tarĩu nĩ gũgũthio nĩ executive mwena wa governor nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuoya mawoni ma mũingĩ nĩ ũndũ wa finance bill itũ ya county no niĩ ĩno ya national government ĩno ya ambunge aitũ niĩ ta director wa public participation niĩ ndionire handũ ambunge mekire public participation niĩ no ngĩkorirwo nĩ magĩkire na ndiamenyire na andũ a Nyandarua no magĩkwĩrwo nĩ maragĩkwandĩkĩra harĩa yekirwo magĩikara thĩ makiuga mendekithia nĩ maya na maya na maya tondũ ikua mahĩtia marĩa mekĩkĩte na ndakĩra mũno nĩ kũigua mheshimiwa wa kũrĩa Karimoni Marata wakwa akiuga kwao Kiambu ũrĩa makoretwo magĩka he kĩndũ kĩmwe Kenyans tũtakoretwo tũkĩona kuma kũrĩa atongoria aitũ public participation and civic education kapati kau ga civic education gũtirĩ mũndũ wenda gũkahutia kũhegia mũingĩ rĩu mũingĩ ũkinyĩte handũ ta Nyandarua ndarora screen-inĩ cianyu ciothe ndinona handũ Nyandarua ĩronania handũ magĩthire maandamano twambire gũthiĩ gũthomithia andũ maraugire twĩtagwo Jay-Z nĩ generation Z ti Jay-Z he mũndũ ratwĩtire Jay-Z twambire rĩu gũthiĩ cukuru kũmwĩra Jay-Z na generation Z nĩ tofauti andũ a Nyandarua na andũ a Kenya nĩ makoretwo na ũtingiaru wa kuona gĩthomo gĩa kũmera mendekithia maya makinyĩte haha nĩkĩ gũthomithia mũingĩ nĩgetha mamenye mũmbunge rutaga wĩra ũrĩkũ MCA rutaga wĩra ũrĩkũ governor rutaga wĩra ũrĩkũ na ũgakinya nĩgetha ũrute wĩra ũyũ rĩ nĩkĩ na kĩ kĩrabatarania gũthomithia mũingĩ gũkaga rĩu generation Z rĩ ĩkinyĩte handũ nĩ andũ ogĩ nĩ andũ athomu nĩ andũ moĩ gwĩthuthuria maũndũ mao koguo makiumĩra kũnegena nĩ tondũ wa maũndũ mendekithia marĩa mekĩrĩtwo finance bill ĩno ya national government rĩ nĩ ũndũ maramenya ũrĩa mareka ngũhe mũhano ũmwe niĩ mwenyewe ndĩrathoma finance bill ndĩramaka mũno nĩ gũkora atĩ thirikari ĩtongoretio nĩ William Ruto nĩ rauga ndĩrenda kũnyihinyĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ magĩkire campaign na bottom up no ũgakora andũ arĩa marĩ mawathe matirĩhagia magoti makĩgũra indo ingĩ na magĩka maũndũ mangĩ no tũmagũrũ tũrĩa twĩkĩragwo tũkari tũrĩa twagũthiũrũrũka nĩgetha ahote gũthiĩ nĩ kahũre igoti over 100% gakongererwo kagũrũ karĩa mũndũ ũcio nĩ akauma nyũmba koguo ũramwĩra mwena ũyũ ndarĩ igoti ararĩha no mwena ũngĩ ararĩha maita mana ma ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka atĩa Hurubaro rĩrĩa twekire nayo campaign no niĩ ndiarĩ mwena ũcio nĩ ndiĩkire campaign ya Hurubaro niĩ nderaga andũ ngari ciothe nginya mũgithi na nginya bunda yohagwo mbere ndĩohagwo na thutha Hurubaro no wetindĩkagwo kuma na thutha kagũrũ karĩa ithuĩ tũthiaga mũjengo ndũngĩhota gũkagũra no igoti rĩa kagũrũ kau ndĩronire nĩ kareheririo gũgĩtuĩka nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũkũria industry cia bũrũri kana iganda iria irĩ bũrũri-inĩ wa mbere iganda icio twĩ nacio thengio nĩ gũka hau kareherio no nĩ kũ import tũka import kĩganda kĩu gĩa gũgathondeka tũtirĩ koguo rĩ ũrahenio mwena ũyũ nĩ twakweheria igoti mwena ũyũ rĩgekĩrwo mwena ũyũ ũngĩ na gatingĩrehereirio igoti korwo generation Z nĩ werekirwo ndĩna negena na nĩkĩo ũraiguire makiuga hatirĩ mũtongoria mũteti ũtwĩtĩte tumĩre nĩ ithuĩ tũraumĩra gũthiĩ kuga tũtikwe na niĩ njĩre president William Ruto emenyerere mũno tondũ harĩ andũ metagwo millennial manyitana na eno ĩraumĩra rĩu ĩretwo generation Z na angĩ maretwo alpha acio manyitana bũrũri ũyũ ndigwĩciria atĩ no gũkora tuĩka anga 1 term anga 2 term anga 3 term gũtikoneka kĩndũ ta kĩu tondũ nĩ arakaru ngugaga akenya aitũ korwo ambunge aitũ moya ihinda rĩa gũthomithia mũingĩ ũthurĩrwo constituency ĩmwe ĩtacikaro tondũ onawe nĩ ũgĩkoragwo na andũ arĩa marĩ na opinion shapers gwaku mete cikaro reke mũingĩ ũkĩo matarĩrie no nĩma mũingĩ nĩ ũrenda barabara mũingĩ nĩ ũrenda thibitarĩ nĩ ũrenda maũndũ macio mangĩ mothe no igoti rĩrĩ no nginya wongerere nĩgetha indo ici cioneke tondũ ũguo mheshimiwa wa kũrĩa Karimoni agweta rĩ niĩ onani nĩguo njĩtĩkĩtie atĩ tũngĩhinga mahoro kũrĩa mbeca irorĩra mbeca ici nĩ ciganĩte gũthondeka iganda tondũ niĩ njũĩ korwo thirikari itũ ĩratũmĩra mbeca kũheana incentives kũgucĩrĩria investors moke mekĩre iganda ũngĩongerera tax base igoti nĩ rĩongerereka no ndũngĩkorwo atĩ ikua na kit no marathũkũma na no mekũrĩha igoti ũmongerere igoti onao nĩ gũtiga megũtiga tondũ thaa ici ũguo Royal Media ĩngĩtuĩka nĩ ongererwo igoti rĩkũhota mekũremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra ithe ndĩakĩhinga ũguo nĩguo thirikari ĩkĩte koguo thirikari ũrĩa ĩngĩreka na mbunge mangĩrekĩra mbeca gwaka iganda nĩgetha andũ akũrĩha igoti moneke marĩ ingĩ tondũ mekuona wĩra no rĩu tũrathiĩ na mbere na kũingata iganda igathiĩ Uganda igathiĩ Tanzania igathiĩ kũrĩa kũngĩ na nĩ ndĩraiguire mũndũ ũcio ũraugire atĩ twĩtagwo Jay-Z akiuga nginya ta gwitũ arĩmi atĩ mũndũ ũrĩa ũkoremwo nĩ kũrĩma gĩtũngũrũ na indo ici ciagĩa goro tũgĩre na nja
nie ndigecirie mubunge biũ ũrarugamĩrĩra andũ arĩa marimaga no arie mĩario ta ĩyo njũria nĩkĩ angĩkorwo production cost nĩyo ĩrĩ igũrũ Kenya rĩ nĩ mawatho mangĩthondeketwo bunge ma kũnyihia production cost nĩgetha tũrĩme irĩ nyingĩ tũ export rĩu marathiĩ na mbere na kũhingũra mĩhaka tũrehe itũngũrũ cingĩkũra gũkũ turehe avocado ingĩkũra gũkũ turehe kitunguu saumu kĩngĩkũra gũkũ handũ hatũnyihirie andũ aitũ magoti tũmanyihirie production cost nĩgetha tũkorwo twĩna nyingĩ twendie nja ngũcokia thutha hanini nĩ wari ũhoro wa generation Z mũno na wakĩo nĩ harĩa marameta Jay-Z na ndaona o matiragĩthiĩ na mahiga matirarũrũngana na Dotono marakuwa power bank teno wena na thimũ ndikĩũĩ kana he handũ kũhĩtũkĩire na ndaigua gũkĩrwo ona angĩ mena ithũri wako na kifua no matirahũthĩra gĩthũri kĩu gũthiĩ gũikia mahiga ta tũtarĩrie rĩrĩa mũraheana mũtaratara ũka mũrathomithia andũ cikĩgie mawoni maya ma mwaka wa kĩgĩna kana finance bill rĩ mũhũthagĩra mĩtaratara ĩrĩkũ abunge aingĩ rĩrĩa mareka campaign nĩ tuonaga nĩ matũmaga message kũgerera thimũ ndarĩ namba yaku no nĩ ũkoraga message yake ya gũkwĩra ũrĩa areka kana mũgacemania nĩ cioka kwĩna soft copy koragwo mũkĩneo kuma thirikari-inĩ nene kana kuma harĩa we wathani ũrĩa ũrĩ igũrũ waku wa gũkinyĩra andũ aya kana hihi kũrĩ na mabuku onamo makoragwo makinyagio nĩgetha andũ aya mahote gwĩthomera ithuĩ kũrĩa Nyandarũa tarĩu niĩ kuma ndoka thirikari-inĩ nĩ mweri wakwa wa gatatũ Governor Kĩaria Badilisha augire andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩrĩra nĩ kuga tũtinaigua gũgĩtanwo public participation tũtinamenya kũrathire atĩa tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo policy nĩgetha mũikari ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi-rĩ nĩ egũkinyĩrwo nĩ ũhoro tũgereirie kanitha-inĩ tondũ kũu nĩ tũgũkora na andũ aingĩ makamenyithio tũgeka mũcemanio ũcio rĩ kũgerera mathukuru ma natharĩ na ma TVET tondũ icio nĩcio cikĩrĩ kaunti-inĩ kũgerera thimũ namba iria twĩ nacio ward administrator na mũndũ ũgwĩtwo wabici ya MCA tondũ acio nĩo mekũrĩa kaunti nĩgetha andũ aku arĩa mathikagĩrĩrio nĩ mũingĩ tondũ andũ othe magĩthikagĩrĩrio arĩa mathikagĩrĩrio nĩ mũingĩ rĩ maumĩre nake harĩ ũngĩ ũtathiaga kanitha-inĩ no nĩ akoragwo cukuru-inĩ kũrĩ ũngĩ ũtarĩ cukuru-inĩ no nake arĩ iganda-inĩ ũngĩ ũtarĩ kĩganda-inĩ arĩ nduthi-inĩ andũ acio othe na arũgamĩrĩri ao makamenyithio no ĩno ya national government finance bill ya kĩbũrũri ĩno ĩna bunge niĩ tiga nĩ mũndũ wĩna access yayo athiĩ rĩngĩ mũtandao-inĩ na nĩyo kĩo ithuĩ kwĩra ithuĩ kũrĩa villagers maũndũ macio mothe tũthimũ twitũ gakorwo gĩa kũmũrĩka ng'ombe ũgĩkama na harĩa ũrĩhoreria tawa nĩgetha ũgĩkome nĩ ũndũ wa nginya kũrĩa gũtakĩrĩ thitima angĩkorwo niĩ mwenyewe takĩmone no thire gwĩcarĩria finance bill ĩno na mũmbunge we mwenyewe ndetĩte cikaro ciake na andũ ake nĩgetha mathomithie mũingĩ-rĩ ũrĩkora Wanjikũ ũrĩa twĩtaga Wanjikũ nĩ arehire thĩna tondũ ndanamenya aiguire mohoro magĩtangathwo koguo ithuĩ ta county wĩra ũrĩa witũ twĩkĩte nĩ gũkorwo atĩ tũgĩka public participation to mabuku peke yake ikaria andũ acio thĩ mbere tũmathomithie tũmere tugĩte ũũ no nĩkĩ nake akwĩrĩre oro hau haha iria-rĩ niĩ nguona atĩrĩrĩ tũngĩcenjia haha iria twĩkĩre ha gĩtũngũrũ hangĩũka wega rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarũa ona andũ mamakĩte mũno tondũ rĩrĩa twaiguire makorobia mambĩrĩria kũrĩhio igoti tũtambĩrĩrie kũria karati nacio mboga nacio waru nacio minji rĩu tũmakĩte mũno matikakorera mwena ũrĩkũ tondũ ona nĩ tũkĩmũheaga irio Nairobi mohota gũkĩrĩhia igoti rĩmwe nĩ gũgĩũka nĩ ndĩramenya mwena ũrĩa ũngĩkĩte na mũheci nĩ matwetereire mũno nĩgetha tũmanengere no tũtanamba kũmanengereria-rĩ nĩ wega njũrie Akenya nĩ marĩ na mwĩhoko na abunge aitũ finance bill ya mwaka wa 2023 mwaka mũhĩtũku nĩ yahĩtũkire ona thengia wa Kenya kũregana nayo mena wĩtĩkio mũthĩ na nĩ ndaigua mũmbunge wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ John Kagucia akĩaria nĩ akorwo akiuga matũmĩirwo ndũmĩrĩri ingĩ marathoma nginya makona onao maticithomete matiecirĩtie watho ũyũ na njĩra ĩyo koguo Gen Z makĩrĩ ona wĩra mararuta hihi ũkĩrora Mũkenya ena wĩtĩkio na mũmbunge witũ nĩ aretĩkia atĩ kwĩna icibaũ icio mauga megũkorwo makĩrora kĩmwe gwa kĩmwe nĩgetha makorwo magĩcenjia watho ũyũ Mũkenya ararĩ na mwĩhoko mũnene mũno na mbunge arĩa mathurire tondũ nĩ njĩraga andũ ona tũkĩhũraga MCA kana mũmbunge kana governor kana mũndũ ũcio ũngĩ ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ nĩ ũmwe wathurirwo harĩa arĩa aingĩ athiĩ kamarũgamĩrĩre koguo marĩ na mwĩhoko mũno no tũkĩgĩa na kĩgeca mwaka ũcio wathirire rĩrĩa tuonire ambunge nĩ mahĩtũkia kaũndũ ona mũingĩ ũkĩnegenaga rĩu nĩ harakinyire handũ mũingĩ ũrona andũ aya ona twamanegena twameterera megũtũcokio harĩa nĩkĩo nginya generation Z ĩraumĩrire kwĩra aciari aitũ ithuĩ nĩ mũtũtwarĩte cukuru
maito wa boire aria kuria gwito mulicio ri ndathire cukuru no ni ndina degree 3 icio ti ciakwa ni ciake agĩkorwo ndingĩtũmĩra degree icio ithatũ kũmwĩra ũrĩa kũrathiĩ rĩ nĩ ndĩmũhĩtĩirie rĩu tũraumĩra tũtarĩ na mahiga tũtarĩ na silaha cia gũikia tondũ gĩthomo twĩ nakĩo tũtirabatara gũthũkia nyũmba ya mũndũ tondũ kũringa gĩcicio gĩtina solve anything koguo ambunge arĩa matũkinyĩtie magĩtũmĩrwo nginya message icio rĩ nĩ kĩrĩro kĩrĩa kũrĩa ground ũkaĩrwo mũmbunge 2023 2024 nĩ twaugire haha hatigathiĩ ũũ mũgĩthiĩ na mbere mũgĩkate riu ha nĩ hakinya handũ hangĩ gũkagĩa na andũ angĩ nginya mararia ciugo ndũrũ igĩkararaka mũndũ atĩ mũndũ ũngĩ ndaiguire uga era andũ menda gũthiĩ gũkua mathiĩ magakue ndũngĩra andũ arĩa magũthurire ciugo ta irĩkũ koguo generation Z nĩ twagĩte rĩu mwĩhoko na ambunge angĩkorwo matigũtũthikĩrĩria na angĩkorwo mũmbunge ta ũcio wagwetana nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Kagucia ararĩ speaker mũthenya ũngĩ angĩkorwo nĩ ambĩrĩria kuona ĩ nĩ ma message ĩno rĩ ona ni ndiathomete amba gũkwĩra kaũndũ kamwe nginya ambunge amwe ao matithomete nyamũ ĩyo koguo kĩrĩa arahĩtũkio nake we mwenyewe ndoĩ angĩkorwo nĩ tũgũkĩgũthomera rĩ ndagĩtĩkĩre kũigua ũrĩa niĩ ndathoma ndamĩona tondũ ndũrakĩmĩonete rĩ ndagĩkwĩra hau hena kaũndũ katarathiĩ wega nĩgetha ũthiĩ ũcenjie ũguo ere gũthoma ũmũthĩ nĩ second reading yakinya nĩ gũthiĩ harĩa debate-inĩ na mamĩikĩrie kura a Kenya o mũndũ arorete mũmbunge wake tondũ niĩ ndarũgamire Ndaragwa gwitũ ngĩthurana ucio ũngĩ akĩrũgama kĩbĩbĩria gĩthurana ucio ũngĩ akĩrũgama kĩna ngobu ucio ũngĩ Njororoko na ucio ũngĩ Karau othe marorete ambunge itũ ũrĩa megwĩkate na women rep tondũ akĩrĩorwo nake hau ũrĩa mekũ debate na kura gũthiĩ mwena ũrĩkũ tondũ angĩkorwo he kanyamũ keho gatarakenia mũikari wa Nyandarua na mũmbunge wathurirwo Nyandarua amĩikĩrie kura hetũke rĩu tũtigagĩkorana kũrĩa mwĩrorio tũgĩthiana na mbere ũrĩa ũrathiĩ ũkĩonaga ona gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ tũrakorwo tũgĩgũtwara kũndũ gũtiganĩte tũgakuonia kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo ũrĩa maũndũ marathiĩ twagũtwara kũrĩa Nyĩrĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte twakũrehe gũkũ Nairobi ũkona maũndũ ũrĩa maikarĩte na oho nĩ tũkwĩrire tũrĩ na andĩki aitũ kuma kũndũ gũtiganĩte arĩa megũkorwo magĩtũtarĩria na gũtuonia ũrĩa tondũ mũrũrũngano nĩ ũrakĩoneka woetwo nĩ gũtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ tũkorwo tũkĩona maũndũ maikarĩte atĩa tũrakĩona nginya ciana cia atongoria ũndũ ũtarĩ wonekana hau kabere onacio cikĩingĩrĩra mũrũrũngano-inĩ ũyũ kĩmone nĩ twarĩrĩria ũhoro ũkĩgiĩ finance bill na makĩria kũheana mawoni kũrĩa bunge-inĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩronire mũmbunge wa kũrĩa Suna East akĩarĩrĩria ndeto ĩgĩmainie na rĩrĩa bunge iracemanirie na ti bunge yothe atongoria matiganĩte maracemanirie kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi ĩno nĩ mĩario ya Junet Mohamed akĩarĩrĩria arĩ kũrĩa thingira wa Iregi mũthenya wa ira akiuga mendekithia mau ma kũgũithia mũgate kuma gĩcunjĩ gĩa 16 na kũũcokia harĩa ũrarĩ kweheria gĩcunjĩ kĩu kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa magũrũ ma ngari tukutuku ma nduthi ti ũndũ ũragĩrĩire gũkorwo ũgĩtabanĩrio kũrĩa State House ũragĩrĩire gũtemanio bunge-inĩ nĩma nĩ marakorirwo makĩhũthĩra kĩhoto kana he handũ ningĩ mũkenya arahiũririo mũkenya nĩ mũthiore reke twĩtĩkanĩrie na thirikari ĩno na Kenya ĩkagĩra rĩrĩa tũkambĩrĩria kwaria ndeto cia ma niĩ ndiathurire mũmbunge wakwa athiĩ State House ndamũtũmire bunge korwo nĩ State House no etware na njĩra ciake ndiathurire president etage ambunge State House gũthiĩ kũmera ũrĩa megũthiĩ kuga no gũkorirwo mũmbunge ũyũ ndathuragwo na hakiri ciake akuĩte cia mũndũ wĩ ground arathiĩ gũtũmĩra cia president gũtingĩkorwo na he kamũthako gathakagwo na nĩ ngwenda kwĩra a Kenya na mũno mũno njarĩrie arĩa maragia rũthiomi rũrũ harĩ ithako rĩngĩkorwo rĩho gũkorwo atĩ nĩ wathura mũmbunge no decision ĩrĩa kũmake ndaratua itua no ria mũingĩ ũrĩa wamũthurire arauga nĩ ũrĩa president arauga president agĩrĩirwo gũkorwo agĩtua itua no ria mũingĩ ũrauga akinyĩirio nĩ ambunge na nyũmba ya icirĩro rĩ ti State House ti thingira wa Iregi nyũmba ya icirĩro nĩ bunge na angĩkorwo a Kenya mekũrĩha igoti othe rĩ tie akĩama kĩmwe mekũhererio igoti na angĩ mongererwo rĩ wagĩta amwe State House nĩ kĩmũthiĩ mũgacire ndũthiĩ bunge na wĩna nginya majority leader no rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ nginya majority leader ũyũ twĩ nake thaa icio gwake makĩrĩa kĩrathana rĩ onake ndaragĩthikĩrĩrio nginya gwake rĩu angĩkorwo acio nĩo gũgĩtũmĩra rĩ kũrĩa ground no rĩgwa koguo mũkenya na ambunge gũthiĩ gũcira State House handũ ha gũcira bunge already nĩ mwatuonia ndũnathiĩ bunge na meciria makwa wathiĩ na ũrĩa president arauga o ũrĩa we agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhinyĩrĩria bunge ĩkai ũrĩa mũingĩ ũroi tondũ tio mararĩha igoti marĩika ambunge ona maũndũ maingĩ maenjoyaga mũkenya ndaenjoyaga mwandĩkani rĩ ũrakora we ngwandĩkĩte gũkama we nĩwe nyandĩkĩte gũkama ng'ombe nĩ yakwa
na kirera huthira ne giakwa no we wakama iria ri ni unjira gacaũ ne gaitire anga nĩ rĩringirwo we no we ũragunĩka na iria rĩ mwene ng'ombe rĩ ona ndoi yakinyire kũhĩnja kana kũnorera ha abunge mwatũmirwo nyũmba ya icirĩro bunge not State House. Nĩ kũrĩ marendekithia na mũno abunge makiuga ikorwo ikirorwo gĩcibaũ gwa gĩcibaũ kiria andu makiendekithĩtie haha tũkwenda ona nĩ kũrĩ marauga kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo maya mareheririo nĩ mamwe ma marĩa manini marĩa mũkenya ũrĩa wa kawaida ta ũrĩa wakiuga maitũ wa irimũ akĩrorera arakĩiguire mũgate nĩ ũreheririo naki no nĩ harĩ mangĩ maratuĩka mateheretio ta thogora wa ciringi 7 harĩ maguta tũrakĩonia angĩ makiuga hena fuel levy ĩrakĩongererwo kuma ciringi 10 na kĩndũ nginya 20 ũgakora ina bara mũkenya arauga yeherio ĩrĩ yothe. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ ũyũ ngũrire harĩ ciaca nĩ hoka kamuthako keho ugakorwo ukimenya ikuwa ndamurehera power bank ya rangi wa white nĩ ekunegena ngamehaka rangi mũirũ ngimenya nĩ ya white no ngamehaka nigetha wamĩona rĩ ũmĩregere ũkunene ndĩmĩikie maĩ-inĩ rangi mũirũ wĩkete nguonie nĩyo no ndũnamenya kana power bank ĩno no ĩkue mwaki kana ndĩngĩkua we wakenio nĩ rangi wa white harĩ mũndũ wekĩrire igoti mũgate-inĩ tondũ nĩramenya mũkenya nĩ ekunegena na mwanegena nĩ tũkweheria no he kĩrĩa mendaga ta fuel ve wa gweta nĩ kuongererwo ũreongererwo no ehithanĩtio hau na gũtirĩ mũndũ ũragweta ũhoro wayo magekĩra mũgate-inĩ magekĩra tauro-inĩ cia ũtheru cia irĩtu magekĩra nĩgetha mwanegena rĩ moke mamwĩre na nĩkĩo tanatwarwo mbunge irathire State House mwanegena na kũu rĩ njoke ta president njuge nĩ twakĩeheria ici akenya matigĩinege no harĩ indo ciĩ kũu thĩinĩ itarĩ njega nyamũ ĩyo nĩ thomwo raini kwa raini na mũmbunge oe ũigĩrĩrĩki wake tondũ mũmbunge etagwo member of parliament you are representing me koguo ndũrathiĩ kũrepresent meciria maku wa represent meciria make mone angĩkorwo nĩ niĩ wagĩthiĩ gũcirĩra rĩ tũthome nawe karaini gwa karaini gĩcibaũ gwa gĩcibaũ nĩgetha arenda igua ti hega ngakwĩra hau no harĩ hangĩ hega ngakwĩra hau nĩ tiki no tũkiuga tũtikwenda kuga atĩ thaa ici ũguo hana no tũmĩtĩkie nĩ thomwo karaini gwa karaini tũmĩone ũrĩa hana nĩgetha Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa ground-inĩ aigua hau ti hega ĩkeherio na angĩkorwo nuthu makĩria ma nuthu wa nyamũ ĩno ti njega rĩ tũtikĩandĩke yandĩkĩirwo kũndũ kũngĩ ndĩandĩkwo njerũ ndĩcokerwo na mũingĩ akorwo Wanjikũ akorwo nĩ akuruhanĩtio hau na tũthinge marima o tũrĩa mwecimu wa Karimũ nĩ augire tũthinge marima ma kũrĩa igoti ritũ rĩũragĩra tondũ Kenya nĩ bũrũri mũtongu no ũrĩa mbeca citũ ihũthĩkaga ũrarigwo andũ aya me serious atĩ no mwĩkĩre mbeca cia gũthiĩ thabarĩ ciganĩte gwaka Level 4 hospital mwĩcihũthĩre na thabarĩ nĩkĩ gĩkĩ mwathiĩ kuona na kũu kaĩ mataina nyĩmbo iria tũyuna atĩ gũtirĩ watho ũngĩgũka kuma igũrũ wandĩkĩtwo tiga ũrĩa mweri tene mũndũ akĩrĩ mũndũ macio makĩrĩ mawoni ma kĩmone reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha Kate nake atwĩre kũrĩa nakuo Kiambu nao maũndũ maikarĩte atĩa. No ikua nĩ gũtũtereba o wega na mwĩroreri atore ũrakiona hau TV-inĩ yaku icio nĩ mbica kuma kaunti ya Kakamega o hamwe na gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kũrũrũngana magĩtetia ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024 na ũngĩrora mbica-inĩ ũcio nĩ ũkuona andũ aingĩ arĩa meyumĩrĩtie nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maretwo Gen Z na o hamwe na millennial nĩo maronekana kwĩyumĩria na namba nene magĩteta nĩ ũndũ wa ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna kũrĩa aingĩ ao marauga atĩ kũngĩaga kũrorwo mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ rwao nĩruo rũgakorwo rũhutĩtio na njĩra nene na mwĩroreri gũkũ studio-inĩ o torĩa gũkwĩrĩte nĩ tũrĩ na ageni arĩa tũrathiĩ na mbere kwaranĩria nao o tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ũrĩa maũndũ mahuana na kũu barabara-inĩ na tondũ twĩna MCA gũkũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ MCA wa kuma Kalimoni na nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ tũkwaranĩria nake nĩguo agĩtwĩre hihi kwao Kiambu maũndũ mahuana atĩa mũhece ũgĩũka na gũkũ we barabara-inĩ wonire atĩa? Barabara-inĩ mũthĩ gũtirĩ na ngari ũguo ngũkwĩrĩte ndoka ndĩmũcerere tondũ wa gũkorwo nyuma na watho tũgũcainaga barabara nĩ theru biũ no nĩ njũĩ nĩ tondũ Akenya marĩ ona hahũ tondũ mbere-inĩ matũrĩte monete hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩndũ gĩtagwo demonstration nĩ distraction ithiaga na mbere ona tuga nĩenda kwamba gũcokeria ngatho mbeũ njĩthĩ acio maretwo Generation Z ngatho tondũ wa gũkorwo wa mbere ona matirathiĩ tondũ nĩ matũmĩtwo nĩ mũteti matirathiĩ tondũ kwĩ mũndũ mahũrahũrire kana mahe kĩndũ
andu na njira ya kumahe mbeca mathie street-ini mathiete tondu wa mathina mao na koguo andu acio matiri na kindu kia muingi marahutia no tondu kawaida muingi no wagire na hahu kwaganje na nohoro wa demonstration farafara gutherete muno na koguo riu ta economy itu muthenya wa muthi ta bururi ya bururi ni tugute mbeca nyingi muno tondu every single minute ira twate na riu makiria tugute muthenya mugima it will tell you ati thini wa economy itu twate tonga muingi muno na ni utongo ria turathi na mbere na kuhangania naguo no nyambe ndega ni hanini na mundu gwitwo kimone tondu hari thirikari ikoragwo ina cienyo ithatu ako no horo wa register wa kule magoti ni judiciary eno horo wa legislature kule agwitwa kule bunge na kiri no horo wa executive na executive na legislature ane andu makorwo mena term ina mahinda mataritwo muno na kugo mahinda mao mangiaga kumatumira wega ma miaka 5 ni magatamurwo na kugo na guthia na mbere taru thirikari ira igitini ni thirikari ya Kenya Kwanza na thirikari ya Kenya Kwanza manifesto yao yari ngurani na manifesto ya Azimio na kugo kwi maundu maingi maria me thirikari no wa Kenya Kwanza iria andu aria me Azimio matangitikirania nayo kana ni kurugwo kana ni gwikwa atia tondu guo tigwo metikitie kuma kiambiriria kugo korwo president ni aretire andu megwitwo abunge guthie State House iyo ndirari na mahitio rona hanini tondu agenda ya thirikari inyitagirirwo ni abunge a thirikari yayo na kuo no nwega uguo marathite kwaraniria na ningwithia kindu kiria giteithagia muno ni kugia na cikaro nyingi cia kwaraniria ona uria mangiekite mangiakoretwo na giikaro kiu mbere ya watho uyu guthondekwo maheane mawoni mao kuri executive na nigetha executive makire proposal thini wa bunge irio finance bill ikorwo rinde ni incorporated mawoni mao githone giuka kuri muingi ni aramenya undu uyu umanite na mubunge wakwa tondu ni wega ciro wa mwega ta wa muru ona tondu tukumahura uguo abunge tio maraumite na watho thaici ni hindi mareheirwo proposal yo thini wa bunge either magwithie kana mahitukie kuo tio maumite na meciria mau na kuo guthi gucio guiga kwaraniria na president iyo hatirai na mahitio rona na riu jurie tondu ni ukire na kamiti thondeketwo wira wayo ni kurunga kurora na maundu macio megie budget niki kamiti yo tio yetirwo tondu tonire ku meto State House tonire andu a UDA no kamiti ni ndukariganirwo ati niri na andu amwe tanana a mungethaniro na anana kuma kiria UDA koguo tukarigwa atiriri niki andu acio angi matakuruhanirio gwoka ni gucenjia maundu mamwe wa mbere tumenye committee ni rarikitie wira wayo wa ku make proposals na kuo stage ire kinyete ni stage ya guikiria watho uyu kura na kugo tugikia kura ri mundu athia gwetha kura kuri supporters ake nitugucoka gwi point yo tutaririe wega no ihinda ri mwiroreri nitwambe tunyitanire na Masewadia wa Mureithi uria uri mishini munene wa Nairobi atwire na kuo ku maundu makuana atia na kana andu no marathi na mbere kwiyumiria na borithi marang'ethanira nao na njira ihuana atia Masewadia mwaroni waku. We are peaceful. Then again, reject the finance bill. KJ, this is not a detail. This is live. And fuck you, Mr. KJ. Fuck Kibe. Andrew Kibe, you are full of shit. The government is killing us, please. Thank you. Thank you. Tuko sawa? Na mweroreri ugorakiona hau ku ni mushine munene wa Nairobi na niturathie na mbere gucarania na mwandiki to wa mohoro Masewadia wa Mureithi uria uri ku ni gwagikorwa gitwira uria maundu mahuana ihinda-ini riri na kana biashara ni irakihota gukorwo igithii na mbere na makiria kuona ati umothe ni muthenya wa Thursday na biashara ni citanyitwo ni ciagirirwo gukorwo igithia na mbere ota mutugo no kumana na mururungano uyu ni kuronekana ta maundu mamwe marugamite kodu onongirora gutire na ngari nyingi ironekana ikiotoka hau farafaraini na ikundi shadow cihorete ceba miena itiganite ya mucii munene wa Nairobi niguo makorwo makirurungana na itanya riao riu makururungana marorete kuria bunge-ini ya bururi
kuria abunge ihinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere na ndereti ya kwarĩrĩria ciĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na ikundi ici mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ikũbangaga gũthiĩ irũrũngane nginyagia nja wa cikaro cia bunge ya bũrũri nĩguo makorwo magĩtwara mateta mao o hamwe na gũthiĩ kũhinyĩrĩria abunge ao mateanĩrie watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩ wothe no ti matirenda atĩ makorwo magĩcagũra kana magĩikia kura cia icibao harĩ icibao marenda watho ũyũ ũkorwo gĩteanĩrio ũrĩ wothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mendekithĩtio hau marĩa mangĩkorwo makĩhinyĩrĩria mũkenya nĩ magũkorwo makĩteanĩrio na ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri oho nginya kũrĩa mwena wa Kiambu nĩtũrerwo atĩ nĩ kũrĩ na mũrũrũngano ũrahanĩka kũrĩa mwena wa Kiamba kũrĩa ona aikari mareyumĩria makĩregana na watho ũyũ wa kĩgĩna na nĩtũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga Kariuki atwĩre ũrĩa maũndũ mahuana kũu Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu. Aretwa makwa njĩtagwo Ndung'wa wa Mbui na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Banana na nĩ mũkũririkana na mwaka ũcio ũngĩ finance bill yekĩrirwo igoti rĩa nyũmba na rĩrĩa gwathire kwarĩrĩrio rĩgĩtuĩka atĩ nĩ rĩatinio na gatagatĩ nĩgetha maũndũ macio mangĩ mahĩtũke na noguo na mũthenya wa ira kũrekirwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahithanĩtio thĩinĩ wa finance bill kwĩna fuel levy ya ciringi 9 harĩ o lita ya maguta na maguta mangĩ haica bũrũri wothe indo ciothe igĩaga goro tondũ maguta mahinyagĩrĩria nginya mũndũ ũrĩa ũkomete mocarĩ rĩu tũroiga atĩrĩrĩ mwahaisia maguta mwahaisia fuel levy na ciringi 9 indo ciothe ona iria mũkweheragia igoti ona mĩgate yo mũratũhenia nĩ mweheria no ĩkũhaica gũtirĩ kĩndũ gĩtekũhaica gacoka ngoria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũroiga nĩ mũrĩchanjaga mũndũ wothe nginya ũtarĩ wĩra kana wĩra kana ndarĩ wĩra mũndũ wa mĩaka 25 nĩ arĩtinagio nĩ arĩbocagwo kũrĩha mbeca cia health scheme rĩ mũndũ ũcio arĩrutaga mbeca kũ mwĩchanjaga mũciari wake mũgacoka mũgacanji mwana mũciari arĩhĩre mwana na erĩhĩre ciake andũ aya mena maũndũ maingĩ mũno mahithanĩtie na tũroiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiroiga bill ndĩkahĩtũkio tũroiga yambe ĩrũgamio Akenya matarĩrio nĩkĩ kĩrongererwo tondũ maũndũ maya twetĩkĩra atĩ nĩ kwahĩtũkio rĩ atĩ tondũ mũgate nĩ wagũithio rĩ andũ aya othe ũngĩmoria gũtirĩ mũndũ ũrĩire mũgate gwake rũcinĩ no maũndũ ma health mara affect mũndũ wothe. Thĩna wa finance bill rĩ twĩna thĩna na bill ĩno tondũ taikaria gũkũ gwitũ Kiamba tũtirĩ na imani ũndũ wa mbere ona andũ arĩa twatwarire kũrĩa bunge ya bũrũri nĩgetha makorwo magĩtwarĩrĩria tondũ ũngĩrora ta rĩu ndeto ĩno ya mũgate rĩ mũgate kararĩ o kaũndũ ga kũhinga Kenya maitho nĩgetha Akenya maiguĩkane nĩ marehe thĩna maiguĩkane na mararamika meherie mũgate meherie ndeto cia ngari nĩgetha gũtuĩke nĩ maigua mateta ma Kenya na nĩ meheria maũndũ marĩa marona mangĩ mahinyĩrĩria koguo na njĩra nguhĩ rĩ ithuĩ ona tũtirenda amendment ya bill ĩno turenda bill ĩno matuĩkia kũmĩeheria tondũ nĩ ĩrĩa ĩngĩ makoretwo marehete 2023 rĩ bado bill ĩyo marehire last year rĩ tũtire turaiganĩra nayo nĩ bill ĩtũhinyĩrĩirie na koguo magĩcoka kũrehe ĩngĩ ya 2024 rĩ turaiga atĩrĩrĩ tũrĩikaria Kiamba bill ĩno rĩ ona tũtirenda amendment by the way turenda bill ĩno yothe matuĩkia kũmĩeheria macio nĩmo mateta maitũ marĩa tũrĩ namo. Sema we are not for that finance bill, we are not for it kabisa. Ile ingine ya 2022-23 imetufinya ya kutosha, so we are not for it. Njĩtagwo Paul Kĩng'ara wa Wairimũ ndĩ mũtongoria gũkũ Kiamba tũraiga finance bill tutikwenda kuona finance bill hakuhĩ na ithuĩ nĩ tondũ magoti marĩa tũrarĩha kwa ndagĩka ĩno magoti mau nĩ maiganu na andũ aitũ nĩ maigĩte magoti macio matigũka kũhinyĩrĩria andũ aitũ ciana citũ itikwaga gũthoma ciana citũ itikwaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa kũreherwo magoti nĩ mũndũ na mbeca ici ciarogotwo mbeca ici tũtiracoka kuona wĩra ũrĩa irathiĩ kũrutana kũu na nja tondũ nĩ moiga nĩ mwa impose taxi
ya matumbe maria maraima na nja ri ithuĩ twita arĩmi ya matumbĩ ri kana twita arĩmi ya ngũkũ ri actually na kĩndũ kĩrĩa kĩratũthumbũra nĩ rĩrĩ nĩ irio cia ngũkũ. Irio cia ngũkũ is very very expensive. Ati mundu thaa icio na wigite tũkũkũ 10 kana tũkũkũ 20 kũrĩa muciĩ nĩ ũkuona irio cia ngũkũ nĩ iratũtwara mahenya mũno. Koguo thirikari ĩno twarora bill ĩno ya finance bill kona kũringana kuga ũrĩa maraiga atĩ mekũrehe nĩ maracenjirie maũndũ marĩa mothe maracenjirie. Nĩ tũrona nĩ kũgeria marageria gũ sneak in twara ũguo no ithuĩ twĩ generation Z nĩ tugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na tũtigwĩtĩkĩra andũ aya matũrehere maheni macio menamo kinya kwa ndagĩtarĩ. Mundu atatido kwaria wewe wandu atido kumenyekana na mwiroreri acio nĩ aikari a kũrĩa mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa nao meyumĩrĩtie barabara-inĩ makiuga onao matirenda watho ũyũ wa kĩgĩna marenda ũteanĩrio nĩguo mũkenya atige gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio. Ona Samuel Thuoha mũtambo-inĩ wa YouTube nĩndĩrona akiuga atathika nĩ twanjĩrĩria. Na mwiroreri ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũragũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Jitagwo Jane Keiro Golden Voice na nyimbo cia kugoca mwathani na ungenda kwigwatira rwimbo rwakwa hihinya *811*271# ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Muthenya wa gatano tariki 21 wetandatu mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Clouded Dreamland and Properties Limited. Ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Ngatho cia mwanya mwiroreri uyu thiete na mbere na gutwarana na ithuĩ turathie ikinya o gwa ikinya tukirikira thiini wa watho uyu wa kigina wa mwaka wa 2024 nigetha tukorwo tukirora maundu uria marathie na toguo urakionera kundu gutiganite mbeu njithi na aikari a matura o mau na marakiyumiria niguo kunyitanira kuregana na ndereti ino makiria riri tukirigiriire bunge ni gaikorwo igitemania muthenya wa rucio ikorwo igicuka miti niguo gukihitukia icibao ici kana gukiregana nacio tugaikorwo tukiona ndakigwa mheshimiwa kuma kuria Kiambu akiuga tukumirora na kingidi kwenda gutwika kiria giake na tukumiaririria no ria tugugika oguo ratwandikira ni ndona mundu uretwo mheshimiwa Muchero wa Maingi arauga ndereti ino kana watho uyu wa kigina ni utemanio thi ndikuongerera kiugo kiu kingi uga ni utemanio thi no akiuga ta kindu kingi no ndikuga niki tukirora maundu maria turathi na mbere nona muingi ndagika eno tukirora angi ni mambiriria kuga ni mareyumiria nginya kuria thika ni tuigwa makiuga ni mareyumiria twarora ni tuona Kiambu kundu tutarerigirire kuria mheshimiwa akiumite onoko ni mwena wa Kiamba na ombe unjithi ni meyumiritie ni kuga maundu maria hihi marabatie kurorwo mambe unjithi ni marateanirio na turio hau ni gutwika tukinyite handu gugatwika atongoria itu ni mahingite matu kuona riu bururi wa Kenya ni toratwika bururi wa mirurungano turaina mirurungano ya JSS turaina mirurungano ya arigitani turaina mirurungano ya mandagitari umuthi uyu twina mirurungano ya Gen Z andu tutari twamona andu maugaga nginya kura matiguikia no umuthi uyu niyo matura-ini barabara-ini citu makirurungana ungikorwo ikua wanerorera Kanyau gako kari na thayo muno na gakoragwo kari kahoreru muno ona kaingi na kaingi ungikorwo wakite nyumba no gatigia haria Kanyau kariumira ona riria kena bata wako ndungiona nginya haria gathii no ungiambiriria kuhura Kanyau kau koraga muno nginyagia riria urikinyia kona-ini akambiriria gucoka bururi uyu haria ukinyite ni hageire kamutugo ati thirikari ndengithikiriria mu Kenya atarurungane tukiona uguo nginya aciari aitu mari arimu no nginya marurungane mathikiririo tukirora andu aria mandikitwo no nginya marurungane ndagitari irurungane nigetha nginya nao mathikiririo riu ni hakinyite handu ciana ikauga tutikurekereria aciari aitu riu ninge makanywe tear gas na ni uraiguire nginya generation ziekiuga ithu tina thina na tear gas kiria mugwika no ku import ingire na flavor ingi tofauti ona ni ndiroritie mukwenda flavor iriku tondu haria twakinya ni marenda gukorwo ati makioneka uria marekate marathie na mbere thirikari na njuge abunge tondu ne athure mathie bunge ni magire no ko magithikiriria muingi wa Kenya uria warauga generation zino yambiriria kumira ri ni ngwirire matire na matharaita maguthie kurwa itharaita ria mena ri inene muno ni thauti kwaria mutandao uria twinaguo na ni hakinyite handu he mundu wagwetete ati nginya TikTok kwehingo ati ina maundu mangi meho no ritana riri riretanirwo kugerera nenda iria cio kinyaniria TikTok na WhatsApp na X icio ciothe andu maraumira tondu ni harakinya handu kwaria atiriri ndathurire mundu umwe akanjariririe to tariu ni nyumite Ndaragwa mubunge wakwa Kiaria ri it is assumed ni Ndaragwa yakate agweta koguo angikorwo Ndaragwa mubunge hihi ndirauga mubunge witu ndarathikiriria George Gachagua ni muthuri mwega angikorwo ndekuigua ri raia kiumagira nigetha wone ni mane maumiri message ici gukinya hau uguo ri ndinamenya nginya data protection itu ikinyite hatondu ndinamenya kuria Kenya marakirutire namba cia thimu cia abunge no kungigikinyirira hau niho twakinya ri ona ithuĩ tugucaria means cia gukinya nigetha uthikiririe na nikio njugire a Kenya aingi bururi uri kura ria turambiriria gukuria iganda tondu mundu ucio umirire ucio rauga ni ndiragire degree ya chemical engineering ndari arona handu ha guthie no ni aratax so ndaigure he mundu nginya ora propose ati wako kinyitie miaka 25 ni uri gituri ha kindu tondu ona ni ukinyitie miaka ya kibandi na thirikari ni aikunengerire kindu maundu mangi mari finance bill ino ri reke twitikire guthomithia a Kenya ne thomo gicibao nigetha wajikuri uri ground akaigwa nete kurero ngucokie thutha hanini hihi thina uria turi naguo ni wa finance bill kana watho uyu wa kigina kana ciuria iria cireyumiria ni ati kigina giki kionganio gicoka kuhuthirwo atia kiu nikio kiuria ona ni woka ho
thina ona wathikiriria moni ma andu aingĩ matire na thina na finance bill tondu watho ni watho na no nginya mendekithia na uhuthiri wa mbeca cia thirikari kabango na mwaka o mwaka koguo no nginya abunge na no nginya MCAs kuria county magathondeka finance bill ya gutariria kigina giki tukurogota kiigana ũũ makadirio ya budget kana estimate turabanga kurogota 1,000 na yo 1,000 tubangite tumuhuthire no hau no hena thina kurogota mbeca na Kenya matina thina na kuruta igoti no kiuria ni riri twaruta ri ni wira uri kuraruteka tondu wira uri wa maana ati thirikari ino ihoya Kenya Kwanza ikiingira thirikari-ini heka rwimbo mainire mwaka na nuthu tutiakorire gwi kindu thirikari ndi operataga na account thirikari operata na mbeca iria ro igoti o muthenya koguo magitwira tutiakorire account iri kindu wa mbere macio mari maheni gutire account ya thirikari atiri hau guo ati yoraga ikaiga hau nigetha rucio tukaruta tukidepositaga hatiri mbeca iria ihuthikaga o muthenya tugacoka tukerwo he thiri turihaga gutire mundu utarageria thiri uyu ni uigana atia na turihite kiasi kiigere na wakombirwo gikatia riu niho Akenya makinya makoria atiriri no igoti murongerera ria gwika atia tondu mai mambeirie kwiranirwo itari muciareni ikimone no meranagirwo muthi barabara hihi eranirwo ndironeka thitima cieranirwo itironeka kai turakiriha igoti ringi ici ingi murekete atia nacio na mutiranyoni ure murekete nigetha nyongerere hau niho thina urokira kuri na honge hihi cikomete wira-ini wacio tungirora aria magithuthuragia ungumania guku bururi-ini na kugithitanga na kunyita ciiko cia ungumania ruhonge rwa EACC ni rwiriga kuga gicunji kia 1/3 kana athanda gigukorwo gikiingira ungumania-ini ndagika ino turaria thirikari iria kana finance bill ino iratarget gwetha ciringi bilioni 303 na hari trilioni iria inya budget-ini gutwike 1/3 irathie he ungumania he honge irakomera wira ruhonge taru rwa kuhurana na ungumania he mundu wahingicire Kenya muno na njuge Kenya Africans riria ririe githungu akiuga ati set a thief to catch a thief riu ndo setaga thief to catch a thief tondu maugire riu tukurehe muici nigetha hothe kunyita muici tondu muici ni athuire kuiywo riu muici nake athire akinyitana tondu matharaita maria huthagira kuiya no nginya agikore uria ukimendagia nigetha akimuteithiririe kuiya riu Kenya haria twakinyire ruhonge ruru rwa kuhurana na ungumania o enyewe ndungi maigua kwi hindi maiguika wega muno na magetigirwo muno hindi ya muthuri wahurukire tagwo Mwai wa Kibaki andu acio ni monaga ni mahe kindu kirakinyiro no riu haria tukinyite ona o enyewe ndumenyaga ni ya ndumenyaga mahinya makinya na abunge aya ri handu ha kuhe hinya ruhonge ruru rwa kuhurana etagwo magego ni ngui iria ikoragwo hau ni kigui kiega muno kinoru no gitire magego ona rurime rutingiuma nja tondu nginya mata makuruta rurime nja gitire koguo abunge magirwo kwamba kuhe ruhonge ruru hinya no riu kungikorwo ati hihi nie ni ndirecuka ndina ungumania ri no nguhe hinya wa kunyita koguo honge imwe ta icio nicio ikoretwo ikomete na Mukenya akarara kwa riu akinyite handu kwitiria indo ariwe na kwitiria services iria agirirwo ni gukorwo akiona motungata maria ni ndirarihira igoti nigetha ndungatwo uria iko ndiramona ni ngwitiria toko tukiuga bilioni 303 nicio bururi urenda gukiungania ta revenue ni njira ya kuga Kenya ni ahinge maitho riria indo ici imwe cirehereirio tocio ona cingigitukanio tax kana igoti riria cirekireirwo ritiragikinya nari onako ni milioni 500 hari mundu ugaga atiriri na gikuyu gitiari gikegu withwe hari ogwikinye ndimenya nike gukinyaga ati thirikari no nginya yekire mendekithia ma mbeca irie kurogota ikongerera nginya irie gukomba na nginya ona ndui kuri ugathie gukomba kana ucio urathie gukomba nacio na ni uramenya gukuongerera nginya magoti mangi iguru ma ngombo ino wakuwa kai tutangiruta wira na kiria twi nakio na ni haria tugire nginya mweshimwa auga ati ko twahinga mahoro no tukorwo tukimenya tuonaga ciringi 10 tubangire ici 10 ugicoka guthie kwira mundu ri tukubangira ciringi 100 no we ni uramenya muhuko waku wina ciringi 10 wa mbere ni gukomba ici ingi ciothe ugucoka ucirute kuna uri urenda kurenga igoti nigetha ucione ona ndarahota gukinyia ino emwe ukwendaga koguo hau hena kaundu nikio raigua ngiuga nyamu ino ni thomwo wega na etaurwo yothe nigetha bilioni ici 300 turabangira ri ciha cikumaku na nikio ndiracoka haria kaingi na kaingi ko twina iganda turarehe incentives cia kuretuma iganda ingi cingehe investors ni meguka andu aingi mandikwo wira koguo tax base inenehe gukira gutax andu aria 5 umongere ciringi 10 handu hongiongerera andu 200 marute wira o mundu tax o ciringi 5 cingehe ni ta hindi ya wendia ungikorwo kiendia thimu ici ri
you do not maximize on profit. Do tengagerera faida ile ukuona o maximize kana sales wedie thimu nyingi ka faida kanini no ru watu kania faida no ya thimu cingi ciothe wakoe na mbeca nyingi ukira rire ungiendirie thimu imwe wongereire mundu hage mundu nginya ungemigura no ko ne andu 10 mekota kwa afford thimu ino ungiona igoti ria kuririaga na ukinye mbeca irio kwendaga ani ngatho muno kimono wa kimone gamenyithio mwandiki witu Masi Wadia ani akihurite cembaga kuria mucie wa Nairobi nigetha nake atwire kugerera njira ya thimu maundu magiikarite atia Wadia no ugitwire angikoni uratwa mukira hihi wi mwena uriku wa Nairobi na hihi niki kiragithie na mbere Wadia angikoni uranya mukira mwaro ni waku izainirete gatagatene ka muti munene wa Nairobi na biseidora mukirane mukwene akuma gatagatene ka muti munene wa Nairobi na guko murorogano uraje na mbere na niguo ale mararugana marananiria watho wa kigina makigate ni urathiriria mukianya mbakirende kinene kira kiumirete tukwa basi ibindu-inĩ rĩrĩ kĩrarũrũngana gĩkiugaga we are peaceful koguo marauga mokĩte na thayũ makĩra maobithaa ma borithi matikamaikĩrie ndawa ya gũita maithori ndogo ya gũita maithori tondũ maragĩkiuga mararũrũngana na kĩa thayũ na koguo marenda matheo mweke magĩtarĩria kĩrĩa kĩmakinyĩrie thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kĩrĩa kĩratũma marũrũngane ihinda-inĩ rĩrĩ itwa wa basi Nairobi gatagatĩ no mũrũrũngano maobithaa ma borithi ndaikari ndĩrona ngari ya maĩ ma mwendwa maũndũ yakorwo yaingĩra na maobithaa ma borithi rori ĩngĩ na ĩngĩ ndatara cioka 16 iria ciambĩtũka marĩa nũgamĩte ihinda-inĩ rĩrĩ na koguo aya othe marakorwo makigeria kuburuja mũingĩ ũrĩa ũrĩũga tũkundi na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrũrũngano wathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũrũrũngano ũyũ ikuwa wambirie o mathaa-inĩ ma kĩroko kĩndũ wambirie mathaa-inĩ ma kĩroko ikuwa wa bũci na kuma thĩndĩ ĩyo arũrũngani marakĩthiĩ na mbere na kũburujwo na biathara nacio nĩ ibingĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ bengi marĩa nũgamĩte ndĩ hakuhĩ na bengi ona cio bengi nĩibingirwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wonjoria wao ũtĩnagĩkorwo ũkĩhĩtana ona makĩria koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ikuwa wa bũci kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mũteng'eranio wa maobithaa a borithi na arũrũngani arĩa maratũma ndũmĩrĩri yao makiugaga we are peaceful turoka na thayũ na koguo tũtirenda kũburujwo na koguo ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo maragĩkorwo magĩtũma no maobithaa ma borithi matirakinyĩka ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ kwĩna maobithaa borithi mĩthemba yothe kwĩna mabarathi kwĩna maobithaa ma barathi kwĩna maobithaa a borithi arĩa moĩkaine ma ndimbu ona omeko nacio ikundi iria irakĩrũrũngana ikuwa no ngĩkwĩre ona itiragĩkĩmenyeka mwena ũrĩa irauma tondũ marauma mwena wothe mateng'erio mwena ũyũ makathiĩ makaumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ mateng'erio magateng'erera mwena ũyũ ũngĩ koguo ihinda-inĩ rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ta mũthako wa nyau na mbĩa wa maobithaa a borithi na mũingĩ ũrĩa ũrakĩrũrũngana na mũingĩ waikia ritho ikuwa tondũ atĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi no ngwĩre arĩa mararũrũngana nĩ andũ ethĩ nĩ mbeũ njĩthĩ gũikia ritho nĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ ũthĩthi koguo ũkũrũ no nĩ andũ ethĩ na ta ũrĩa marakĩrwo Gen Z nĩo maingĩhĩte mũno makĩria gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi makiuga marenda maheo kanya makorwo magĩtarĩria kĩrĩa maraigua kĩmahinyĩrĩirie makĩenda mathikĩrĩrio nĩ atongoria ao makĩenda mathikĩrĩrio nĩ thirikari na mũno makĩenda mathikĩrĩrio gĩtũmi kĩnene kĩao mararegana na watho wa kĩgĩna na nĩ tũrakĩonire mũthenya wa ira Dorothy nĩ arakĩthiaga na mbere no mũthĩ na ikuwa koguo marakĩhinyĩrĩria atongoria ao makorwo makĩgũithia ndereti ĩyo makiuga maingĩ ma maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ndereti ona gũtuĩka kamĩtĩ ya watho wa kĩgĩna nayo
neragikorwo ikiruta maundu mamwe maria mari thiini wa mendekithia no aria mararũrũngana ũmũthĩ marauga macio ti maiganu nĩ amu nĩ marenda ona mangĩ makĩria magĩkorwo makĩgeria koguo mũrũrũngano wa ũmũthĩ ũguo nĩguo ũtariĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na ũthii no ndĩragĩkĩona ũkĩthiĩ na mbere matatũ iria irakĩingĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi igĩtwara athii no rĩu athii ona magĩtwara ũndũ mũnene kwĩ athii nĩ kũrĩa marakiumĩra tondũ mathiĩ kuma mũndũ athiĩ kuma ngari-inĩ aratũngwo nĩ ndogo ya gũita maithori ngeciria ona tukanĩrwo kũrĩa mũndũ ekũthiaga koguo ihinda-inĩ rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ũguo nĩguo maũndũ matariĩ ikuwa otiga ũgĩkĩendire ũngĩkorwo na kĩũria no nyende gũcokia mwaro kũrĩ we. Thengio muno ndirakwamukira wega wandia ndikio hihi o maabitha a borithi ta uria wakorwo kiuga hau kabere andu aria marakirurungana ni mbeu njithi ndikio kana abitha a borithi kana oni mekirite mbeu njithi aria megukihota kuhitahitana na ihenya ria Gen Z tore kwirite mwiroreri no gukorwo gitwandikira nigetha tukorwo tukirora ndumiriri yaku ona muthuri uraetwo Munio Karanja arakiuga aratwamukira kuma mwena wa Ngong'u arakiuga geithia geni aria mwena o studio na ugeithie Kate na uturiri kana hihi kihoto ni kirumagirirwo riria andu aya marauga mararurungana na njira ya thayu no marahurwo kihoto kiao ni kirumagirirwo bururi wa Kenya ni urumagirira kihoto kana ni mitaratara yagararitwo imenyaga training ya thigari citu ikoragwo hana atia tondu riria hihi turakiona andu mokite mururungano mena matharaita acio no gikorwo wina aikona nginya ena ihiga na ndagikiti ndwe no koni uriri wake ukigwaga renda guthi na ihiga mucia gatire uriri riu ndiramenya ataikitie ihiga riri wake muria ki no rutari wa ya generation zire ni thimo yake akuite ona ni arehura selfie wange nginya ni marathi makanyitana makarekondi kaundu tondu nginya hario ori hena nginya content iragituka create nigethe kinyire nginya nyumba cia mohoro kiria gitumaga thigari ciuke na tear gas ndimenyaga niki na nĩ maraiguire nginya Gen Z ikiuga ĩno ti ngasi ya biribiri peke yake ona ndĩragĩtũteithia reheire na bure vengi koguo ane andũ marakwĩra tũtirĩ na guoya na ĩko kwĩhĩndĩ kwarũirwo nĩ mau nĩ ngwĩciria rĩu mau ĩrĩa ĩrĩho ti ya kũrũa na matharaita hiũ na banga na matimũ aca na ngwĩrire ikuwa andũ aya nĩ makinyĩte handũ magakinya mũico o enyewe na makona aciari ao nĩ makinyĩte mũico rĩu hatirĩ mũndũ wa kũmarĩrĩria mwana akaumĩra akauga ndikureka mami aumĩre rĩngĩ ndikureka baba aumĩre rĩngĩ niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ tondũ ona mũciari ũyũ rĩ akinyĩte kũhinyĩrĩrĩka akĩndungata niĩ rĩu nĩ nani ndagĩa na hinya ngwĩrorera mami akĩhihinywo na niĩ mwenyewe hihinywo ngirĩte kaĩ niĩ nani ngakĩmwarĩrĩria rĩ tondũ nake ririkana ũkũrũ ũrĩa wĩ wĩthĩ ũya wĩho Gen Z ĩno nĩ tũratetera aciari aitũ arĩa mahurirwo kĩhoto gĩake nĩkĩo kĩrahinyĩrĩrio ũyũ ũrahũrwo ndarĩ mũndũ ahũrĩte nduka ciothe nĩ ira operate ona ngari nĩ irakua rĩu angĩkorwo he mũndũ ũrahotomia uchumi wa Kenya nĩ president na Kindiki gũtũma thigari ikahũrane na aya na gũtirĩ rĩrĩa megũthiana na barabara gũtirĩ mũndũ nginya kũhingĩte nduka na gũtirĩ nduka ĩrĩa ĩraribotwo ĩirwo koguo eko riu thaici uguo nduka nĩ ikũhingwo kwambĩrĩria gwĩteng'eranio rĩ no warũgamia economy aiko to thirikari ĩno ĩrenda kũrenga igoti andũ aya mararĩra nĩ kũrengwo igoti ũmũthĩ bwana Kimone twĩna thĩinĩ wa bũrũri twĩna opposition maũndũ maya rĩrĩa maingĩ marahanĩka na mwĩroreri nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ twakoragwo tũkĩona mwena wa mũng'ethanĩro rĩngĩ ũgĩtongorio no ũrĩa ũkĩonekete maita maingĩ nĩ ũrĩa wakĩrĩ minister wa kana mũnene wa minister hau gatene wagĩtagwo Raila Odinga ũmũthĩ ũyũ bunge itũ ĩna opposition na mũrũgamo wao hihi nĩ ũroneka nĩ ũraiguĩka kũrĩ mũingĩ wa Kenya atĩ hihi ũrĩa makĩyumĩragia na nĩo mangĩkĩrĩ a mbere gũkorwo gũkũ nĩgetha rĩu ciana nĩcio ikinyĩte handũ kwĩyumĩria thaici ũguo rĩ bũrũri witũ ndingiuga wĩna opposition ĩrĩa yetagwo opposition tondũ bata wa opposition warĩ wa kũrora thirikari harĩa ĩrathiĩ ĩkora makamera hau njĩra ĩyo nĩ ĩrekate nĩ ĩrora no rĩrĩa gwakinyire atĩ ikorwo na mheshimiwa nĩ agwetire kaũndũ kaga we have three arms of government nĩ tũrĩ rũhonge rwa executive rwa judiciary na rwa legislature rĩrĩa gũtuĩkire we nĩ wathurwo kũrũgamĩrĩra andũ aku ririkana kĩndũ kĩa mbere ona kana wathurwo na kĩama kĩrĩa kĩratũheire president ũthurĩtwo kũrũgamĩrĩra andũ aku koguo kĩhoto kĩa mũingĩ wa arĩa magũthurĩte nĩkĩo kĩa mbere opposition ĩrĩa yarĩ ho na rĩrĩa yatongoragio nĩ baba ona he mũirĩtu ũrerire baba rĩu ti ũraumĩra rĩu nĩ watũthomithirie na we nĩ tũkũherithĩtie ihinda inene rĩa kumĩraga o hĩndĩ rĩu nĩ ithuĩ tondũ nĩ wahinyĩrĩrie
baba tha icio hari ari na gĩtĩ nginya kĩrĩa arenda rĩ na nyambe njĩre president na andũ arĩa me thirikari-inĩ na mheshimiwa wa Karimoni ndĩmwĩre onake tondũ nĩwe mũtongoria wa mbunge arĩa aingĩ na kĩama gĩkĩ kĩrathana mũthenya ũrĩa baba ekũhĩtia gĩtĩ kĩu kĩa AU tondũ niĩ no ngwĩra nĩ ngacoka haha nĩ ũkanjĩra ndarakĩona muthenya uria gũkĩhĩtia acoke gũkũ akore ciana ciake nĩcio ciĩ barabara onake ndagetĩkĩra ciana ciake ciĩke atĩa angĩgacoka ha street-inĩ nĩ gũkanyitana koguo kĩhoto kĩa ciana ici wa mbere nĩ kĩhotomie gĩa aciari nĩ kĩhotomie na angĩkorwo thirikari ndĩgũthikĩrĩria gũtirĩ mũthenya wa tũhũ ũtarĩ gĩa maandamano tondũ ndĩraiguire magweta nginya kaũndũ ke hau atĩ pensioners onao nĩ mekũnengerwo mbeca ciao iria nginya tũtamenya ithabu rĩkinyaga ha no angĩkorwo rĩrĩa arĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nginya pension yake ndonete rĩ rĩu wewe yaku nĩyo kuona nĩgetha tũthiĩ gwĩkĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio rĩ ũteti ũyũ wambia kuoneka mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria rĩ hihi ũronania kĩ future-inĩ kana maica-inĩ mana haha kabere ka bũrũri wa Kenya angĩkorwo kũrĩ andũ makaumĩra na namba nene na mekwĩregister ũgaikia kura na Generation Z mbere ĩyo nĩ mara tũkĩrerwo rĩ mũciari waku nĩwe ũkoragwo na final decision nĩ harakinyĩte handũ nginya youth makona marerwo no rũciũ magakinya handũ makauga ona gũthurana reke gagĩthurana rũciũ ndikũregister ũmũthĩ no he gũkinya haha a Generation Z ya decide ũmũthĩ nĩ makagĩa na president wao hĩndĩ ĩno ĩngĩroka ĩtĩkia kana ũrege harĩa twarora siasa ici citarĩ cia kũmobilizewo nĩ mũndũ thaa ici ũguo he mũndũ andũmĩra mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Wanai andũmĩra rwĩmbo rũrakomposirwo hwaĩ na nĩruo rũtũmirwo ũtukũ na nĩruo rumĩririe andũ mĩtambo ĩrĩkũ rwĩmbo rũgakompozwo ũtukũ rũkaumĩra na thaa ici nĩruo rũratrend thaa ici nĩ andũ metaga trio mio nĩo thaa ici ũguo rũratrend na nĩruo rũmĩria andũ nĩ acio marahũthĩra thimũ makiuga na ithuĩ Thĩka nĩtwaumĩra na ithuĩ Kũna nĩtwaumĩra ona gwitũ Nyandarua nderwo kĩrathi gĩa gũthomithania difference ya Jay-Z na Generation Z nĩ kĩarĩka ona meke atĩa koguo aya ũrĩa marorete harĩa ma decide nĩ tũrathiĩ amatiwe cia rivathi Generation Z hana nduthi ndĩkĩragwo ngĩa rivathi ya kũra nĩ ya kũra no ũkĩmĩtegire na haha tũtiretĩkĩra rĩngĩ tũrĩ haha he finance bill thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩranĩra na ĩgakorwo tũkĩona ĩkĩrutĩra nĩguo gwaka hubs no tũgĩciĩtire kũrĩa arutwo aya kana mbeũ njĩthĩ marathiĩ kũhũthĩra maũndũ ma internet rĩngĩ gũthoma na maũndũ mangĩ nĩ macimonitire ũndũ marorete hau kabere gũgakorwo atĩa ũmũthĩ maraingĩra makoya namba nginya cia president makoya nginya namba cia abunge magĩte kwamba kũhũthĩra mweke ũcio nĩkĩ kũhũthĩra nĩguo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ finance bill ĩtanakinya gũtwarwo bunge-inĩ ngũrire thĩna ũkagĩra kĩndũ kĩmwe nĩ tũrĩ ka mentality ga mũyuthi na mwana nĩ wa rũciũ rĩu we weterere ũrĩa ũkwĩrwo nĩ aciari nĩ tũgakinya gũkũria rũciũ eko kũrĩ ũndũ ũrenda nĩ ũkoraga nginya mũciĩ mũndũ nĩ agimarire no arerwo nĩ aciari ũrĩa gwĩka nawe auga hĩtũ ngĩeka ũguo akerwo wagĩa gwaku nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkauga rĩu ona tũgĩthondekerwo ICT hubs mũthondeki ona ndaramenya ICT hub nĩ yagwĩka atĩa nĩ tondũ mũyuthi nĩ aretia internet nĩ internet ũrenda kĩoe no we mwenyewe mũrehi tondũ we na ũhoti wa kũrehe ndanamba kũmenya ĩkaga atĩa koguo mũndũ ũcio ndangĩikara thĩ na nĩkĩo ndakaraga nĩ kuona atĩ kaunti ingĩ nyingĩ kana nginya thirikari nene nginya waziri ũrĩa nĩ waziri wa youth ona ndoe youth ũyũ nĩ kĩrenda kana nĩ atĩa ĩkaga kana kinyĩte hau ũguo nĩkĩ ũranengera mũndũ tondũ nĩrenda kũigua hena gĩcunjĩ kĩu hena rũhonge rwa youth ũgakora angĩkorwo department ya youth na niĩ my advocacy is one angĩkorwo nyũmba nĩ yaku ikua ndiagĩrĩirwo gũkwĩrwo gũikara kĩoro na niĩ ndĩ mũgeni njikare nyũmba ĩrĩa nene we wakĩte department ya youth yagĩrĩirwo kũranwo nĩ ya youth 100% nginya tenda iria irĩ kũu nĩ ihewa youth acio tondũ wĩra ũrĩa we ũngĩruta wĩra ũrĩa baba kana maitũ angĩruta niĩ no ndute na ihenya na skills advanced cia na ihenya cia kũnyihia nginya cost gũkĩra we no angĩkorwo tũkũnengera mũndũ ũtoĩ nĩkĩ arenda gwĩka ogetha tu atuĩke youth nĩ arũgamĩrĩrwo rĩ gũtirĩ handũ tũrathiĩ na nĩkĩo Generation Z yakinya handũ yauga rĩu nĩ ithuĩ tũkwĩyoera kĩrĩa tũrenda Wangari wa Muna aranjĩra ngũgeithie mũno nĩ arakwĩrorera kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩndĩ mwĩroreri tore tũkũrakwĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andĩki aitũ kuma kũndũ gũtiganĩte nĩgetha matũtarĩrie maũndũ ũrĩa maikarĩte tũkiuma na Wandia kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi twĩna Gĩtonga nake Waweru wa Nyambura aramenyithi nake akĩrĩ Cemba kuma kũrĩa bunge-inĩ Waweru wa Nyambura twĩre maũndũ maikarĩte atĩa hihi ambunge no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Gen Z na hihi nĩ harĩ ndũmĩrĩri cia bata cironania he kũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa finance bill Waweru angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro naguo nĩ waku
Thengio muno ndirakwamukira na njira igwete na hau kabere niguo utariirie niguo corera mbica ya uria bunge ya bururi hana barabara ya kuingiria mundu bunge ikuhingitwo ni maabitha a borithi miena yothe gutigirira ati arurungani matinahota kuingira guku no na njira nguhi kiria gigukorwo kihanika muthenya wa mothe niguo abunge megukorwo magikiria kura ripoti ya kamiti ya bunge ya bururi na speaker riria ripoti ino yatemanirio guku ni aheanire mwerekera akiuga abunge mena nginyagia merahuka ya muthenya wa mothe ukorwo magitemania mendekithia maria mekwenda makorwo magikirwo watho-ini uyu nigetha maundu maya mothe makorwo magikirio kura kiumia twerekeire gicibao gwa gicibao nitukoretwo tukiraniria na abunge matiganite aria marikitie gutemania mawoni mao thiini wa bunge na aria mataheanite mawoni mao na kahinda-ini gaka ndenda kunyitanira na uria twikite muhuraniri wa ihoto cia andu aria matataukirwo ni mendekithia mawatho uyu mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba mogaruruku ni marikitie gwikwo no mweshimiwa andu ni maiganiire na mogaruruku maria riu me ripoti-ini ria mugikiria kura miarahoko ya mothe ni wega waweru wa Nyambura na ndakena ni tondu nugoka guku bunge ndokire guku tene muno ni tondu ndiendaga gutigirirwo ni kaundu o gothe karathie na mbere thiini wa bunge mogaruruku macio murerwo ni mogaruruku mekiirwo wabici cia bunge no ti magaruruku mekiritwo watho ni abunge koguo ni mogaruruku ma kuhenia andu nigetha andu mahorerie marakara okay mogaruruku macio murerwo turitikia ni mogaruruku twamona mahitukio ni abunge matuike riu nimo megukorwo mari watho wa finance bill no matari marahitukio matari maretekanirio hau hatiri mogaruruku na proposal erarehirwo ni Kimani wa Moro muheshimiwa ni proposal atari arekira mogaruruku macio ragweterwo ndiriho proposal ya tura discuss kuria bunge no iria erari na maguta ma kuria mena igoti ria excise duty no iria erari na sanitary towels na diapers na excise duty no iria erari na thogora wa tairi cia wheelchair na cia wheelbarrow ciongereirwo ngiri imwe iguru o tairi iyo irari hau kabere no yo ikuo guku bunge mugaruruku maya ni maria maciririrwo state house na state house ti bunge watho thondekagirwo bunge twi hamwe koguo riria andu aya maronire a Kenya ni mathomithio gati watho uyu wa proposal wa finance bill na Kenya ni manyita uria kurathie marageririe guka na kariboti kao ga gutuhinga maitho twi hamwe na wona twa huruka kana tuhorere tuge tondu ni moka na kariboti gaka ni kwagira ni megutuia maiyo na no mekuhitukia finance bill ina maundu macio turarega riu thikiriria nyuma guku bunge ndagikeno ngukite kunywa gikombe gia cai haha kamukawa wanyona proposal atu nayo kuria bunge roiga atiriri thirikari ino ona ngithengia maundu macio mothe turarakara ri no igukorwo na ithenya rinene muno ria kuhitukia budget balance gatagati ka mahuthiro na mbia iria igukorektwo kana ikuoyo kuhitukira finance bill na tondu ni mona ugwati riu ni mona andu ni marega andu a Kenya ndiraigwa andu ni marurunganire muno ni mona andu ni marakara riu marageria gucaria tucira turia mangika twa kugucia mbeca cia Wanjiku atekumenya gacira ka mbere marenda kugarura watho wa affordable housing uria witagwo Affordable Housing Act twi hamwe section 54 na marenda guthengia restrictions iria ciekeretwo ati ungigura affordable housing ndungiendia na nikio twathondekete guo nigetha riri nyumba ici cia thirikari cia kona igoti riakwa ri cikaheagwo mundu uria wi kuria vitongoji duni mundu wi Mathare utari nyumba mundu wi kuria thoko ya Matharau kuria Thika mundu wi karatathi gacaikara getagwo ka Matharau kana kuria Gikambura andu acio matari nyumba nio twendaga magitirwo maheagwo nyumba ici cia raithi ni thirikari riu marenda atiriri tondu ni mona mbeca cia thirikari ni cia hingwo kuria guothe marendaga ni twarega ri marenda ri mahingure nyumba cia thirikari ciendio na ciendio na thogora wa thoko uguo ni kuonania atetia yothe aya meguthaga Githuri mundu eguthie nyitire nyumba ta 200 manjiririe gucihitha nigetha demand ithie iguru manjie guciendia na thogora wa market gwiko uguo ni kuga atiriri igoti riakwa na riaku andu aya mekuoya nyumba ici marithiaga ri magaciendia magatua ni biashara yao ucio ni wici
uguo gutiri undu wagirite na tungimetekeria matuikete riu mbeca iria twamaheire cia affordable housing nicio riu maratua biashara yao ati nigetha macokie mbeca icio thiini wa circulation ya gikabu gia thirikari riu ucio ni wici na uguo niguo marenda guku gwika na riu tutikumetekeria. Number 2, indo ici ciothe raigwa makiuga ati excise duty rari ho haria sanitary towel ni mathengia ri marathire marathengia excise duty ya sanitary towel iria iro imanja ya bururi no marekira VAT hari raw materials iria ihuthagirwo guku bururi ni guthondeka sanitary towels. Uguo ni kuga atia waruta nduma thaburi eno waiga ni iracuria wekira thaburi eno na no iracuria tondu riri waruta excise duty handu ha utige riu product yo itari na igoti nigetha egweri wekira VAT. Nikio ndiroigire guku bunge ira ndiroigire atia nie ndi muhuthiri wa sanitary towels tondu rio miaka-ini ya kuhuthira sanitary towels na ndiramera ndita muhuthiri wa sanitary towels gwikira VAT on material iria ihuthagirwo Kenya guthondeka sanitary towels ni kuonania muthondeki wa sanitary towel yo ri ndegukinyongerera VAT yo ngigura kuko gutiri wira tureka turaruta excise duty haha tugekira VAT haha tugekira exemption haha ni kuhura wira wa kuhura mai na ndiri no ndakwira intention yao ni kuone maronire ni marakarirwo muno ni andu riu maracaria uria me kumuhenereria nigetha muhorere nigetha majiririe gucaria kuria me kuruta bia na reke ndimwire heno gwatiroka wona nyamu ino yahituka guku bunge umuthi tondu mahuthiro maria twahitukitie mari maingi gukira mbeca iria riu tugucaria thirikari no egukomba tukariha mathiri macio in another 30 years. Thirikari no riu ndiri na option no ikombire no ni ngwenda kumanira ndimere ni ndanegerete guku last week ngiuga article 221 ya constitution ya Kenya yugite atiriri na ni thomete basic economics ndungithie gwika budget utari na mbeca iria budgetira mundu agirwo ni kwamba guthie gwikucaria mbeca wa confirm wina mbeca cigano uri then ucoke wike budgeting we gwaku nyumba ri uthiaga shopping utari mbeca wambaga gucaria mbeca koiga ndina 5,000 haha riu reke thie kakaratathi ga shopping njuge ngugura kina guku twambire guka kuhitukia budget twahitukagia budget tutari na bia atia ngianirira ngiuga it is unconstitutional gikomone speaker akigoma muno ngimwira it is unconstitutional and irregular na no gucokera budget ira twahitukirie guku collapse proposal rarehirwo guku yo ya Kimani wa Moro ethengio twanjiririe baranginyo ringi maundu macio mothe maroiga ni maraiguire tukinegena ri okorwo ni andu macinani ri magirwo ni gukorwo maiguite Wanjiku tene koguo ni ndiroiga atiriri gutiri kindu ndirahitukia guku budget yo mahitukirie collapse withdraw finance bill rararehetwo proposal ni Kimani wa Moro ethengio tureherwo kindu fresh Wanjiku athoke public participation ringi na kaundu kau ndiraiguire Murkomen ararehire haria aroiga ati ni kuongerera maguta ciringi 7 na ararehire turikitie public participation ucio ni ukora na mwiroreri ucio ni Waweru wa Nyambura uria kwaranagiria na mumbunge wa Mucoba na tugucoka guko studio ni tuthie na mbere na ndereti itu na toria urakiona hau TV ni yaku ni turona afitha a borithi meyumiritie na namba nene makuite tear gas o hamwe na thibo makigeria kuitana na andu aria marathie na mbere kururungana na MCA wa Karimoni tondu ntukire nawe hana we mutongoria muthure hiwe ni urona ta thirikari rauna watho ni kuthira hinya muingi u kuria turone makiuthira tear gas na kuuthira mai maguthararia andu na hindi yo andu amaumirite barauga ithui tureka mirurungano ya thayo ona marathi makianagirira peaceful protest ni kuga ati mirurungano ya thayo ndona ta thirikari rauna watho ni kumatharikira kid ndiria mundu wothe athurwo kindu kiria kia mbere ambaga gwika ni kuria kindu gitagwo muhitwa na twihitaga tukauga ati ni tukurugamirira kiria githini wa katiba na katiba itu niwe heanite hinya kuri muingi wa kindu gigwitwo demonstrating and picketing na for as long as mundu ucio ndarauna watho ndagirirwo no gukorwo agitumirirwo hinya makiria yora kwagiriire na koguo ni nguria thirikari itu tutige kuthie njira iyo reke tuthikiriria andu ane atia marauga tondu andu aya tola tugire gutire mutetio matumite andu aya maumirite tondu wa gwetha kihoto kiao na kihoto mundu agithie ugietha ndoigo no gukorwo kimugiririria waigo no guthikiriria mari okuhota kuhingio hingie na koguo ni ngwira mundu gwitwo Kidiki reke thigari cicoke kuri station andu aya gutire mundu wina kindu kingi umiza mundu na gutire mundu urathi gubunja nduka yene ni tumathikiririe
na nigetha turekebishe kuria kungikorwo guthite uru. Yes. Na kuma na mirurungano no turona ya mbeũ njithi na meyumiritie kwa wingi makiuga ni mirurungano ya thayo makiuga maroka gutetera bururi na gutetera rucio rwao. Wo urona ta rucio rwa bururi ruhuana atia? Ihinda riri kwaria horo ma bururi witu nduthiete wega. Na koguo nie kiria ngwamba kuria president. Ona mubira ungihurwo thiete iguru ukinyaga handu ukamba ukarangwo nigetha twanjiririe passes njeru. So far tutithiete wega. Mbere-ini turathiete wega muno turonaga thirikari niraheaga arimi aitu fataraitha mathie makahande tuihurie makumbi maitu twehutie ng'aragu bururi-ini no tha ici tutithiete wega. Tungikorwo njira eno nio tugukorwo twinayo ya mirurungano every now and then bururi witu ni gucoka na thutha. Na kuo ni wega tucoke tuyurie kiuria reke tucoke ara magomano-ini ma njira tuyurie kuria mbura yaranjirie gutuguthira tondu angikorwo kwi mundu urathuritwo na kwiyendera kwa andu ni president witu na vice president no nyende aikonera igwa ruge no kana the interpreter ndimwire andu matire marakumena no twetikiria iruge haria president ni ukorwo na hinda riritu ya gutongoria bururi. Yes. Na riu he mundu areita Florentina arauga ati muceke you promise to do Muhaka-ini road no undu tari wakinyanira ukinyaniria ni kurekereria turarikireria ni tufara twikuria gwitu Kalimoni no horo wa mani ati ndirathondekete fara nyingi muno Breta Naura. In fact mwaka umwe na nuthu fara iria ndahotete guthondeka ni fara nyingi gukira ira ndathondekire miaka 5 iyo yahitukire na wodi yakwa ni nene muno wa mbere ngwire oguo tondu wodi yakwa ina square kilometer 121.3 square kilometers urakora ithu turapingana na tu wodi tungi tunini to 1.5 square kilometers up to 5 kilometers ta kiuhaha githurai tu tuothe tu wodi tunini muno no wodi yakwa ni wodi nene muno na koguo na tigukoma ngomete thaicio na matinga mario wodi no wira mararuta kundu gwitagwo Sarama na kundu gwitagwo Juja South Estate na koguo oneo ndaugite no guthondeka no imwe iria ci hakiri-ini ciakwa na tondu wagithura mundu kwaga kuroka mugunda ri ni maigwa ni ndokire mugunda to no turatura fara na kuo na fara yo ya Muhaka-ini ri ngumithondeka. Thengiu muno gituhe uge waku wa mwisho ni kurekereria ndona mathaa maitu ni uge waku wa mwisho ni kuga ni wega turogote magoti no yo tukirogotaga magoti kindu kiria gia bata ni wira uria magoti mau magutwikira wa mbere ndakwira ithuĩ Kiambu turogotete thaici bilioni 4 waturuma 5 na mbeca icio nicio tuhotete gwaka mwaka-ini umwe na nuthu tuhotete gwaka ECD centers 137 na centers itu ni irathi igiri wabici ya mwarimu na cioro cia boys na ECD centers itu ciothe mwana wothe akiroka amba akatungwo na curu muhiu wina cukari wina vitamin ciothe cia gukuria mwana thainya agacamukirio itumbĩ ria boil na muthenya wa Thursday tura introduce iria tari ria ni anyayo oho noho ndirauga horo wa gima wa mwiri gwitu twina kandi turaheana itagwo Kiambu Afya ya andu aria mekuria thi fiu mundu tangihota kwirihira insurance cover acio ni tumhotete kumahe kandi ciao ugathondekerwo mirimu ira yothe ikoragwo ikuo no gacoka ugakorwo ona kungikwa umwe wa family yo akavitwo na kandi yo ni turamuhe ciringi 100 ya kuhaririria mathiko na tugathondeka thibitari nyingi muno so far twakite level 4 inya from scratch na tugacoka tuna level 5 tuna level 316 iria already cina contractor na maundu mau mothe ni motuthiite na mbere na gwika oho tugacoka tukanyita horo wa bottom up tukahe andu aitu horo wa nguku tuyanite nguku nyingi muno na ko tumana mahinda ningi akwira kira kiratuma tuciheane tukamahe fataraitha na mbembe na maundu maria maingi koguo magoti ni mega mangikorwo ni turarogota no kiria gia bata muno ni kuona ati kiria turarogota ni turahota kuheana umithio wakio. Gatho cia mwanya muno mwiroreri ucio auma Godfrey Muceke ni MCA wa kuria Kalimoni na niwe mutongoria wa rege kuria bunge-ini ya county ya Kiambu ihinda-ini ri gutwara mwena uria ungi wa ikua nake akorwo akirikireria na mugeni uria akiuma nake. Ngatho cia mwanya Kate no atutwara wega na twakorwo tukiona matura-ini kuria gutiganite kuria Naikuru kuria Nairobi na kundu kungi ona Eldoret ni ndakiona ona kwa andu no marakiyumiria kimone we ugakiugo giaku kia mwisho. Thengio ikua na Kate no gukorwo ati ni mukunyitete ugeni ni ngwenda kuga na njire andu agwitu Nyandarua ona tukiarageria magoti ni wega kunyitirira thirikari tondu ni anyu na ninyu mwamecagurire na twitikire kwira atongoria haria mahitia na watongoria metikire guthikiriria kuria gwitu Nyandarua gavana Kiarie Badilisha ni athiete na mbere na kunyitirira urimi tondu Nyandarua ni urimi
na nä twä rä ga kå rugoria tabarä ra ya kå heana AI tondå tarä u ngä rora gwitå Nyandarua ng'ombe ikoragwo irä nyingä kå rä Kiambu no iria rä gakorwo nä nini rä u ngavana arauga nä tå gå thä ngä cira mbegå iria iheagwo ng'ombe nä getha iria ritå rä thiä na mbere tå rameheana nginya foda thara å rä a å rä rä agwo nä ng'ombe na ngavana nä egå ka rä u rä ngä ningä andå arä a matarä ma ng'ombe na matarahota kå rä mapairethä marime kä ndå kä ngä nä getha tå hote gå teithä rä ria må thenya wa ira ngavana nä andä kire arigitani angä makä ria 30 ira na nä araugire nä ekuongerera angä 70 nä getha thibitarä citå tondå tå kinyä tie dispensary rä u harä a tå kinyä te twina dispensary 56 na health centers 29 koguo gavana nä rathiä na mbere na gå thä ngä cira maå ndå macio nä getha wä ra wake å thiä na mbere gå korwo å gä kinyanä ra MCs aitå na gavana nä andå methayå gå tirågagwo Nyandarua nä getha ndärenda rä u kwä ra ambunge aitå nä å ndå wa ndereti ä no tå kwaragä rä ria å må thä tå korwo nä tå kå hetå kia kaå ndå gekå hinyä rä ria Wanjikå tondå rä rä a muongereire nginya daipa mbeca ndiramenya kana murenda ciana itigakä mä kana arä a marä arwaru thibitarä matigakä ohwo ndiramenya å rä a må renda må thikä rä rie Wanjikå magoti tå rogote no magoti matekå hinyä rä ria må ingä ciugo icio ciugo ciakwa nä ciugo cia kä haumä te kå rä a kauntä-inä ya Nyandarua na hau nä ho tå rakinyia mweke kana tå rahingä ra tabarä ra ya uge waku må thenya wa å må thä na ngatho cia mwanya we mwä roreri wakorwo å kä oya kanya gå twarana na ithuä na tå tirahingä ra haha tondå kuma haha no tå gå korwo tå gä kå menyithia maå ndå å rä a maikarä te na nginya kiumia kä ngä uge waku må thenya wa aramithi kana wa kana to må thä no tå gacemania na mangä maingä marĩa magakorwo makĩhanĩka niĩ rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci Ngai wa muoyo amũrathime niĩ nani njĩtagwo Kate Muthoni ngamwendithĩria mĩaraho mĩega